Muhia nie ndia ku understand uri ohana na nigukwirira kamera-ini ino ugu uwi tia kwenda kuonia ndo kwina undu ati nigetha ati kuria nguthie ati andu mamene kana mone hana ni ndenda Muhia ari wone gutiri kindu Muhia angiaria na kwaria matuhu ni wa mbere gutiri handu Muhia ahingurire mirango ni ndakorire mundu ina channel na ni ndina uhoro okorwo ari na nduri ni aremetwo gwaka studio okorwo channel yake ni yarumagiriro muno ri ni maundu maingi muno na mutumia wake angiaria ni muira tondu kinyana mana ikarathi makanjira mani ututwikire muturire channel-ini ino itu ona nyumba itu na ni turakena muno na kanjira ma reverend ndukanathie na Ngai akonderaria maheni Ngai uria uraganaga aronyona. Yes, gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Murori TV na mwiroreri wa Kikuyu Star TV. Tukunyite ogeni goko studio citu na nie kuhoyaga na giteo angikoro urerorera video citu na rurura subscribe gakohoya na giteo subscribe na hinya notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera nie Gitotimo Castro na muthenya wa muthi etaguo rakiona twina mutungatiri Prophet Maina wa OTC twamwita ringi na twakwirire guku no turithiaga na mbere na kumurehanga nigetha tugakorwo tukiaria ndeto cia mwathani na nginya uria mwathani arakiuga tondu ni prophet witu na ni tumwendete na ona inyuĩ ni njui ni mumwendete riu karibu sana. Asante. Eni no nyende ugeithie mwiroreri umwire uhana atia kuma ririgana. Nie kuma kwirigana ngoro yakwa ina thayu na gikeno kwanja nikio kingi ni undu wa Ngai tondu Ngai wakwa ni angenetie na njuge twatinda kanitha-ini wega turi andu arathime twaigua kiugo twacererwo ni ageni twagikenera Ngai muno ngumubuataga umuthi live. Ni utubuataga nyuma live. Okay. yes umuthi na njue andu aingi maima live maigue nguga atia umuthi ngutumirwo kinya thigari ndiramenya kurathi ati mwathoma kinya na thigari umuthi ne ngwiciria ni marathimo ni kiugo riu ri ngwiciria kamaika gaka reke nguthondeke tugithiaga na mbere angeti gutumwo tukaigirire haha nigetha gatigeke ati angematigokete kuigua kiugo gutiuma kwega ni magutwira riu gitumi niki no kodisi ya ni aragitumire thigari cigioke ikimenye twagwetha bethe tugukwethaga ni rona maundu uria marathi na mbere na bururi riu tha ici andu ni marario ni nyamu muno na twakiuga tugwethe nigetha tukorwo tukiaraniria o hanini tukimenyaga uria maundu mahana kuria matu-ini uria Ngai arauga. Yes. Okay, nie ndi na uru nyambe njokerie andu aria matuthikagiriria ngatho ni tondu wa wendo uria matwendete naguo na njuge ona ni ndimwendete njoke njuge wira uria turutite wa Ngai miaka iyo yothe kwiima guthiaga maguru utari tigiti Ngai ndangitikira wira ucio tuike wa tuhu tondu Ngai witu ni arihanaga na njuge ni thiete thogora wa utungata uyu ngoragwo naguo Ngai ndangitikiria mundu aime na kuu oke aunine oro uguo tondu Ngai ni njui hamwe nani riu ri ndikire na maundu maingi ira ni ndetereire tondu kurai na break news ni ndetereire muno tondu ni ndiakiguite kwina mohoro ma thaa kenda na gwendaga tutara ingira kuu guothe ri twambe tuhoye tondu ni fundithitie kamutugo kau tukamba tukahoya tutathiete na mbere alafu director ni agutuhingira murango uyu wa thiini ni undu wa taringi thauti cingiuma na nja nigetha tukorwo tugithi na mbere. Jehova Ngai tha wa mwathani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe ni twagutia na twakwambararia thengio mwathani tondu wa gutuhe muthenya wa umuthi twatinda nyumba-ini yaku mwathani na waturathima na kiugo ni tugutiite na tugakwambararia thengio Baba ni tondu ithe witu utungata uria wekirire thiini wakwa mwathani ithe witu ndina witikio ati wi hamwe nani gutire hindi ngahoto
na tondu mwathani waigire guoko gwaku ni kuri hinya ni kuhonokanagia magerio-ini we niwe ndiwihokete na niwe njuthiriirie mwathani mbara ici ciothe ithe witu we ni uciui maundu maria mothe ithe witu na maraikara thi magaciro baba ithe witu no ui no ni tondu ni ngwihokete mwathani we niwe urwagirira andu aku na ni tui ati ithe witu hinya no hoti iguoko-ini gwaku we Ngai wa aria mari moyo we niwe utuaga cira na kihoto na tondu wi mutui cira na kihoto ndutuaga toria social media ituaga no ni uri mutuire waku tondu ni wa kihoto ni njui kihoto mwathani ithe witu na uma no irionekana ni tondu we wi Ngai mwega Jesu ni tugukuhoya ni tondu wa andu aria ithe witu matuthikagiriria angi ithe witu kwa gukorwo ngoro ciao mwathani ni ciuritwo ni hinya mwathani ni kuigwa maundu hatari na Ngai wi muira ati hatiri undu ucio no ni atiriri Ngai ni to ni kuri andu marahukaga baba nigetha magwithie ni rire baba ni ma sabicura kiugo giaku mwathani ndakuhoya baba ndukareke mundu ona umwe akamena kanitha waku kana mene ndungata ciaku ni tondu wa maundu maria maragio social media Jesu goko na kia matu-ini twaguthaitha andu aya ngwenda makwende makiria na ni twagire kiriko nawe mwathani ati gutura ndi maheaga kiugo na ndi mathaithanagirira ndi matware kinyanga makinya mwathani Jehova ndugakireke ithe witu baba amuthingu Saitani ewocithie tondu we wi Ngai mwega na wi muhokeku ari othe matwiroreire mwathani aria me hatika-ini cia mirimu mathina matiganite mwathani uromateithia bururi witu uririkane Ngai mwathani ona ari othe me mabururi ma nanja twamaiga guoko-ini gwaku Jesu ni tuhoete na ingi mwathani na tukona makiuga ni wikite kangi ukamaninira macira na angi makahona na angi makagia na maratathi mwathani ona angi tuhoete nao baba na makona visa cia guthi Jehova ni ndagutia Ngai na ndakwambararia wira ucio ithe witu tondu we waikiria thiini wakwa ndukanareke nganoga ni tondu andu kwaria ona kuga kana gwiciria mwathani na wari othe ithe witu marihitwo nigetha marumane mwathani ithe witu no wi ngoro ciao na meciria na mararumana kuringana na uria marero ti uria moi baba ona kana matuiritie no ni tondu Ngai wi mwihokeku ndukareke twiyuririe muthenya orona umwe ni tondu hinya no hoti iguoko-ini gwaku twahoya baba twi ni waigua ni ugwika maundu mega mwathani ni tondu watha ciaku na ni thiini wa ritwa ria ithe Ngai ria murio na roho mutheru twahoya na twetikia amen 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 uga amen mwiroreri au comment section uga amen tugithiaga na mbere Prophet Maina wa OTC niguo ndeto ino ndirenda tumirore na njira ya tondu he mwiroreri wi hau akoretwo ageterera muno kwario kuringana na uria maundu maragithie social media mundu ageterera both sides of the story na mwirori he undu umwe ngukwira wi hau nie ni njui both sides of the story no mwage kumenya no nie ni njui both sides of the story na nie kiria ingiuga ni ati ndeto ici kuria ciothe ciumite it's not about Muhia wa Mainge and Prophet Maina wa OTC ugo nogo iguga no gwenda gucokia thutha hanini he hindi tugika content haha tugika show wanjirire woririo uthure githomo kana ohoro wa Ngai riria twaragia ohoro wa kana kahikaria ka kuria na ikuru na ugigithura njira ya Ngai tondu Ngai ni akuhinyagiriria muno no nyende utwire atiriri ndeto ino ya Ngai ri wambirie kumeheana ri TV-ini social media-ini nigetha turutie hau okay Ngai ni akoretwo akinjariria ihinda iraya muno ithiete ona hindi itemenyaga wega no mundu ena thina ona ukigwa mugambo ndo understandaga wega ni mathina maria winamo haria ndokire kuingirira social media ri ni kindu tuge 2017 tuge 16 17 kuguo no nie ndiaki uhoro wa social media wega koguo na ndakingiraga sana kwene tondu hindi yo tigwo gukire na Facebook muno na ona andu moka makanjira uhoro waragia ri uregaga kuwikira kiria Facebook niki riu ni nani ndiari na shughuli uguo gicogagio na haya na mundu ucio ni andeithia
riu Ngai ni akinjaragiria hindi yo ndanjirie kwaririo maundu ma murimu wa cancer uguo na ngero tuhoere andu a murimu wa cancer muno na Ngai ni agite kugia na mahoya kuria Uhuru Park na tuhoere undu ucio hatari undu ungi hindi yo ni hindi ya thirikari ya Uhuru ona to video tu ni ndiguikiria wone ni twa miaka eriku riu na ndiacokire kumenya ndiacokire riu kuona ona maundu maria Ngai aragia hindi yo ri na ni ndariraga muno tondu Ngai ni andehagira ka maundu maingi muno akandungata uria andu mena ruo na murimu wa cancer na Ngai araiga atiriri no ahonanie andu mangitikira kuho ni ndathiururukire muno na ngihoyaga na ngira andu hindi yo ndathia mathoko-ini ngaiga speaker korwo andu ni maiguire ri kuri undu Ngai endaga na cancer ni kigongona kia ngoma no gigebatithia gikeita murimu wa cancer koguo korwo andu metikira kuhoya ri na tuhoya uria Ngai ugite hindi yo ri ni ndonaga uhonio no Ngai ni augire atiriri ona twarega kuhoya ri Ngai ekurekereria thina uria andu murimu wa cancer mena ruo na tutingioya time ya guthie kumahoera ati kinya hindi yo tigo ndakiuga Uhuru eke mahoya twaga time ya kumahoera ri na twage kuona ruo ruria makoragwo na ruo ri Ngai akiuga ni ekurekereria ruo thiini wa bururi ruo ruhana cancer na mundu o mundu kuri ruo ruria ari hitukagira na nitageririe kwaria ta miaka iri hindi yo ende kunengera to video tu post no kiona andu ri matiranyita uria ndirauga na ndeke njuge ndaritie maundu maingi muno ngegeria kuga Uhuru Muigai wa Kenyatta Ngai araiga atiriri nituike mahoya Ngai araiga tuhoere andu murimu wa cancer na Ngai araiga no ahonanie gitirifu kiu ri niguo andu macokire makirwara cancer muno gitirifu kiu niguo gwacokire gwituika ati kinya thutha kuheana andu mireri ndio no wakuire mweshimiwa agikwa ni cancer gwituika no kinya gukorwo na thibitari ya guthondekaga cancer eke yake hatari undu ungi na gitirifu kiu mweshimiwa ucio arikia guthikwa ngohoro ucio ni wathirire na ni gwatuikite cancer itangatho tari kinguki riu ri o marauga maundu maria marona no ni ndaragia maundu maria magoka koguo ni twagereire ruo-ini na andu aingi muno magikwa ni cancer riu ngiona undu gutie mundu raigwa ri ngiuga Ngai weri uria nguhoyaga ri weigwa no ni ati kuma hindi yo kuma atongoria ri twari nao gutire mundu utagereire ruo kinya umuthi uyu twina ruo runene muno uria mundu wa cancer ararira ni ruo uguo niguo turarira we wina mathina maku kwi maria maragutindika kwi maria mangi maroka mathina ta macio riu ndarikia maundu macio ni ndagiukire njaritie riu Uhuru atano ya thirikari oya thirikari tamu ya keri ayoka kwa tamu ya keri ri ni ndakoretwo riu ngiheana maundu maria meguka thirikari-ini yake tondu ingicoka thutha hanini ri hindi ya matwaragwo higi ri ni ndakoretwo thiete mahoya no ni ndiathiete kuhoera Uhuru no twinyiriri ngurunga-ini ri twari na mahoya ma thiku ithatu no thiku ya mwisho kindu thaa 9 niguo ndariirio Ngai akinjira atiriri Uhuru ni makahotana higi na ni akoya uthamaki na thirikari tamu yake ya mbere ri ni kagira muno na ni akendo ni andu muno no tamu yake riri ni kamurituhira muno koguo ri ndaragia tamu ino yake ya mbere ri ndendaga tuonane nake mbere ndimwire tamu yake ri kwina uru uramukora na uhoro ucio nangienda kumenya no rie murata wake wetagwo Mheshimiwa Gatango ucio niwe mundu wa mbere matoete thirikari twacemanirie nake tondu ni murata wake nari hakuhi na ni anjitire na ngimutariria na Ngai akiuga atiriri twikungurunga ingikaritu hari Ngai ni akamutumira anabii koguo na ndiaritwo ni nie na niguoka anabii aingi namo magakorwo maria maheni no ni hagakorwo na munabii wa ma na ngikamuigua ri tamu yo yake riri Ngai ni akahonia mathina maria magakorwo kuo na maria mangi magikorwo me mbere nona riu ni ndakiaririe uhoro ucio ngiona ona gutinda ngivaria andu matiranyita ndirauga ati no rira tamu yake ri
yake arituhire niguo andu manjirie kuona ndaugaga atia ni reverend twagirio gwika atia riu hau niho andu manjia kumenya wega koguo ndumiriri ni heanite no ndia menyaga kuma hindi yo ni nie ngacoka gutumo kwi Uhuru tona ndierito ni ni ihinda ria kinya nderiro riu thio mwire ihinda ni riri na athikiririe no horo ri ukumwira niguo gateithia thirikari yake no teithie thirikari ire roka no mwire ona arega ri thina uria ugukorwo tamu yake yake riri ukunyitana na thirikari ire ngi iroka newe ngigoka kinya riria tukaigwa mugambo wa Ngai koguo ri ruo ruru tuhitukiire mama boga ri andu a boda ri mathina ma mothe tuhitukiire ri njuge ni ruo rwa Ngai ti rwa saitani koguo ni kuri undu athamaki marabatara kana muthamaki kana amatuika athamaki tari gathi ya Uhuru uguo na aria marenda gutuika athamaki ni wega mathikiririe mugambo wa Ngai maigwe Ngai ri endaga atia hindi ya Uhuru endaga tuike atia tondu riri hindi ria Ngai akuhe uthamaki ri Ngai akuheaga na gitumi no we wathuro ri ndwendaga kumenya fata wa giti fata wa uthamaki ri Ngai endaga tuike atia nona na nikio uthamaki wa Saulu ni wathirire na ihenya muno tondu athuriro ni andu na makimwenda muno ni tondu uria ahanaga no ni atiriri uthamaki wa Saulu wathira ri augire we ni onete mundu wa ngoro yake nona Daudi okari atanathamakari aitiririo magutari ambire kwenda kumenya uria Ngai endaga mundu ari uthamakini na akimenya ati niki kiagiriro gukorwo ki bururi-ini na gutiri ni ati ajagiriro ni gwika na thamaki acio angi mana koroho matire meka riu twina thina munene tondu athamaki aria meho na aria mana koroho na aria meguka gutire mundu ona thaici uwe wigite-ini kia uthamaki Ngai endaga atia koguo nikio igwa ngiuga ni tuguthianga muno kinya muthamaki wa mugwanja na muthamaki wa mugwanja ni agateithio muno ni Ngai tondu ni ukahonia bururi uyu koguo andu matikaiga ati tondu ati thirikari ihana mwiciria ati tweheria thirikari ino tuthure thirikari ingi andu maiga niguo gukwagira kinya riria tukagia na mundu ukamenya Ngai endaga atia tondu mathuro kindu kia mbere ni kuiya kindu gia keri ni kurwa kindu gia gatatu ni guthianira twi hamwe uguo ithe toguo gukiri mathianire makarwa makarumana undu uria Ngai atendaga Ngai ndendaga maundu macio no mathiaga gwika maundu maria Ngai atarenda nake Ngai ri agakirituhia bururi koguo nie nguga atiriri andu a Ngai arotuteithia aria marenda ite cia bunge ri aria marenda ite cia gavana ri na ite cia muthamaki ri cia gutuika president ri o mundu ri ambe eyuria atiriri ndaheo giti giki ri itanamba guthikiriria Wanjiku ri arauga ri reke nyambe menye Ngai endaga atia na giti giki no ri ukamenya undu ucio uthamaki wake ni ukendo muno uthamaki wake mundu ucio akehera ni tondu kwina katiba ne ngicenjo mundu ucio na ndangehera angehera ni tondu wa gukura tondu ni akendeka muno no riu twina andu matendaga kumenya na rikio rakora maingira kuya ndawa ti thina uria ndaragia uhoro wa murimu wa cancer ri mweri uyu ndiukana mweri uyu turi tararirikana niri ni turonire ngatheti-ini although ni ndithomaga ngatheti ona ringi ni uria uthiaga TikTok ukaigwa gatonyearia ndiraigua atiriri riu ndawa cia HIV ri ni ciagite handu a thirikari iciria uria igwethera wa Kenya ndawa icio ri ukaigwa ati undu ucio ri ni kambuni ya mundu kiumbe iraheo wira ucio koguo ndawa icio ri turaheagwo tuhu no riu ri ni kugura andu mariguraga kuma kuri mundu koguo ni kuga atiriri andu aria matiramenya giti giki kiendaga atia koguo ni kuga kwina andu aingi muno megukwa ni tondu wa HIV nona tondu America yarega tukurehe ndawa ri yarega uteithio wa Kenya ri thirikari ya Kenya ngireyuririe atiriri twagiriirwo gwika atia andu aitu matigakue riu ni andu aigana mekwaga ndawa haya ndiraigua ngatheti-ini araiga atiriri ati ona ndawa cia murimu wa cancer ri riu andu ni mariremagwo kinya kuigura niki ni tondu ndawa icio ri irerehagwo ni mundu kiumbe
koguo niwe Castro ri twendagiria ndawa koguo angikorwo niwe na gutire mundu ungiri ndawa icio uriendagia uria ukwenda na nikio ndumiriri iria 2017 yaugaga ndi tukarira muno ndi tugacaya muno na murimu wa cancer utuhinyiriria muno riu rie ndumiriri ra kihingire ndamiaririe miaka igana na haria oka kuhingira ri ndawa gutire tugwika atia mundu utari na hinya ri mundu utari wira ri ekuruta ndawa ya murimu wa cancer koguo kwina thina na ni kuritu koguo Ngai ni akoretwo akiaria na njira nyingi ndio na ndaragerio kinya ndeikanga tene muno no ndiamenyaga ngwanjia te tona ndiari muhunjia ndio ikane ngatuika ona ndiemete ndicirije kana no ndwike koguo na gutuika muhunjia nie no kwaririo ni Ngai nie ndiari mutaranirie ni kwaririo na ngatindikiririo horo ucio ngatindikiririo we ndirakwira uhoro wa kigongona kuri andu ukahonokia kuhitukira nie no ngikarega uru ucio niwe ugacokerera na ndaregire miaka 7 njaragirio kinya hindi gikinya Ngai akinjira ndakuhe mieri iri miaka 7 rekeire guthire tigetie mieri iri nderiro ndakuhe mieri iri ucagure kuiga kigongona kana ngurage na mieri iyo iri ndi ndakomagite thibitari muno na ni hindi iyo niguo rita riakwa ria mbere guthie thibitari to ni thibitari ndathiite ndi kahi ndi nathari na ni murimu wa githuku ndiemete thibitari ringi no ni ndathire thibitari ni tondu wa kindu gitago ndumiriri koguo ni no njuge atiri ni wega guthikagiriria onokorwo ni kuri andu magituthuire ri na ringi matendete uhoro wa Ngai ri riri urari uhoro wa Ngai ri ti to uhoro wakwa kana waku no uhoro turaria wa Ngai ri tutirawaria tukugathiririe ka tugathiririe media yaku twi haha tugathiririe kiugo kia Ngai no ria Ngai arutaga wira no hakuhuthira tukagera mitambo-ini nigetha uhoro wiki atia koguo ni wagiro kinya kumenya atiriri mitambo ino yakwa ri ona ni ri ni atia Ngai endaga njike ndukaneke maundu maria matagiriire Ngai akweherere wira kiuria kingi aya ngukuritie riria wambirie guka TV-ini nigetha ona angikorwo tutigwo kugweta TV ciothe ri kuria wana heana ndumiriri TV-ini nigetha riu tuthikiuria-ini kiu kingi kuria heanite ri kuria ndamukirirwo kwa mbere tondu guti mundu wanyendaga hindi iyo ona akorwo wari kwa hindi iyo ndu maigwate mona ata ndi muguruki ndetirwo ni Martin wa Janet Jata TV 2018 koguo ndaheanaga ndumiriri no Martin ni onaga kanjiro horo uyu ri kanjuria wi nama uguo urauga niguo ndigakurehe mitambo-ini njoke gucoke kurehe thina na niho atumire menye ndumiriri njetigire ndumiriri kinya gwito mitambo-ini ukaheane ni hinya muno na Ngai ni mwega arehire social media ici tondu gukire na media nene muno na ni matweraga ni araguruka ona ingi arata ni tuwaine no matingi gwita ro uguo koguo Martin ni anjetire na hindi iyo 2018 asa 2019 niguo anjetire TV ya Jata TV ngithii ngiheana ndumiriri ya uru uria uroka thi yothe riu ndawaria ri nake Martin anga ni etigirire muno tondu gathake kuga kwina uru uroka thi yothe na andu ni megukua aingi muno gutire bururi utegukua andu ungetheire kamera hau na nduramenya kinya president ni akwiroreire na mabururi mangi ni meroreire no ndaheana yo ndumiriri ri ndiaturendire muno tondu andu ni mona ata ndi muguruki na makarigwa atiri ni uru uriku uyu urauga ungiuka ati thi yothe kai Maina ugurukaga ati andu makue nona riu ri andu mokire kumenya na kunyita riu wega uria njugaga hindi ria corona yokire nona tondu 2019 ni ndathiururukire muno riu ngiona haha Martin ndaranjeta ringi na gutie kungindire tondu roi gwito ku mone njito kungi riu ngiona haha tondu Ngai ni sukuma ri ngaheane uhoro uyu ri reke nie thie ngithiururuka mathoko-ini ngaigaga speaker nganirira uguo hindi ona ndiane na ngari ya guthiururuka nayo no riu 2019 ri etiguo corona yokire 2020 riu yoka ri twikindu mweri-ini wa kana ri tondu no ndaragia ri niguo riu ndaturendire muno riu makianjia kuruta video iria njaritie 2018 2017
riu makienja kuga thikiriria mundu uyu kuri undu ugaga na ndagicokire riu ngito TV imwe ni nyingi ndagitiro etago Jeremy Damaris ucio niwe wari mundu wa kujeta mitambo-ini ino ya social media nona na ngiaria muno na hakigia mutumia umwe ogo Jeremy Damaris agwethire thutha wa kuona riu ni wari horo wa covid ni wa trend riu agigwita anjetete ngiaria horo wa cancer no ni ndakoretwo ngiuga kwina uru uroka thi yothe riu nake ni endaga kumenya uru uyu uroka ni uriku no riu hari andu marekereirio mahure thimu ri tondu mitambo yake ni agithikagiririo muno ri andu ni manjikirire hinya muno na makinjira ni mathikagiriria ni ona hindi niguo ndamenyire kuri andu mathikagiriria meja ni njui no guku no ni hari mutumia umwe na hindi ndiramumenyire ni anumire muno ahura thimu na akionania ta gutari ngai ndaragia ngai agite gutuma niki ona Elisha ni augire mutumia uyu woka kunjetha ri ona ndi munabii ngai ni ahithite maundu make akimuria urenda atia riu ndio ni guraga iko ni ndumiriri ngai agiro gutuma kwi uhuru uthie direct ona murango ukore wi muhingure uthie uingirite uthie ta movie mutumia ucio akiaria maundu maingi no heo ndumiriri yaku na ume ngoro no rege true urenda kuga uhuru ndari aigua ndeto iria njaragia anacigua na haria amenyeire ri no ho thamaki wake warituhire makiria no riria atamenyete ri ndungiarituhire na ndamenyire ni amenya tondu covid yokari uhuru we mwenyewe uthamaki ni atumanire agituma mundu witagwo Kimani wa kuria Gatundu akimwira mundu uyu ndirona akiaria social media mundu uyu ndaria cigo iria Kimani anjirire ati mundu uyu TB aretha mundu uyu kwina ngai thiini wake hindi iyo ri tigo ndakianjire guikara na guku bypass korona na ni ari hakuhe kunyinukia ari hakuhe kunyinukia biu kwari kuru nene nyumba ri matiaturekaga riu ri uhuru agitumana akiuga njetho na makiro mutigacoke hari ni mutarira mundu ucio kana munjire ni mwamuona riu ni ndakionekire ndi kuga uhuru ni amenyire ndumiriri koguo kwari tuhire riria amenyire riu ri ni ndonekanire ri ni makinjetire tugithi tugikiaria tugithi aria tauni hoteli etagwo Java na kuria rugongo biu na magicoka magikimwira ni tuonana twatigania mathaa-ini ma hwaini magikinjira ni mekunjira uria kuga riu ri haria uhuru abangeire anjete ri niho corona ingirire State House nona yaingira ri gugituika njeterere tondu gwatuikire gutiri mugeni ogwitikiro kuingira na president ri ona kende gukorwo akiuma kundu kuriku ni undu ati auma ri andu ni mekumumbirira na andu ni mekurwara riu nie ngikara njetereire kinya umuthi uyu no ni ngenaga tondu kuri andu mahuragira thimu makanjira uhuru ni aragia ndeto ciakwa na kagweta na kaiga mundu ucio ni wa ngai na kaiga ni ndietha mundu we wa ngai ni njui hindi no iri kinya tondu ngai uria waigite ni ngakinya hari we ri gukinya ho muoyo na ndimwira uria ngai augite taru no horo uria ndakimuheaga ri na mamwe maria ndakiaritie ri akirio mumaya akire mumaya marekika koguo njuge ngai witu ri ni mwega na ni mwihokeku ni ndagithire kundu kuingi muno riu kuria gwothe ndiu ndagithire ri tikuo gutumite mumenye nacio angi mamenye makona haiya mundu ni athikagiririo aiga reke njete mundu uyu aria gwakwa tiguo uhoro kihana uguo ni woka guko social media riu kiuria giki ndirakerekeria riu haha he maundu maraumira social media na ni uramona hihi twokire guku tukiaririria tu uhoro wa ndumiriri ukigweta kundu wathiite na ukira mafans maku ndirithiaga kou ringi mutiri nyonaga kou ringi na ndiraigwa wawetete kungi na kungi ukauga kou mutikanyona ringi riu kuringana na taringi interpretation ya undu ucio waugire ri yari interpretation ya wakorana na mwanake urenda kuguithia mwanake niki riu ri wa mbere ri undu ucio ngucokia tondu ni wanjuria ndigite ndikwaria na njuge nie ri niwe anjitire
ona ngithinie ndioi mundu ucio kinya ritwa ona ndiaumite ndimuiguite no igua no riria agweteire ritwa tukiaria na thimu ri ngiririkana heigongona ria ri Bruce Spring na mwari aingi muno na ria tongoragio ni Karangu ngiigua amugweta mundu riu hau ni ndaiguire ritwa no ndiamenyaga ucio no ndiamenyaga no yani ndiamenyaga Muhia no ito nake no akigwetire na nie ndathie ri video ira ndekire gwake ya mbere ri ni eroreirwo muno na akinyenda na akijira njitikire twikage video ngimura nie gwi kuria ngoragwo no akijira atiriri onoko no urithiaga ri ndureke twikage show imwe kana igiri guku ngimura ni tukumenya atugika show ya keri yani uria Ngai atunyitanithirie ri ndamuyukirie nake akijiukia kiundu kira utangihota gutariria gwathire atia kuguo Ngai atunyitanithirie na agituharukania tukiendana nie ngiona riri tiga ni andu maraiga ni mwanake makaiga ni mwana ucio ni muthuri guti mundu hikanite na kamenya gute mutumia na ni mwana ni muthuri andu ara konja muthuri ucio aranyandikiire message akinjira wahinyiriria mwana niki ucio ti mwana mundu rekuga na ngari bara kuma hagathie Mombatha akauma hagathie Nyeri mundu hikanitie na agaciara akagia ciana na niyo ni guteanago na niyo ni gucokanagio ucio ti mwana riu ri nie tweka ngacuri nditathiaga uguo ngamutigira kindu na Ngai ni oyo uguo ona ngiuga tiguo ri Ngai ni muira na Ngai uria waragia ari iguru na aragia ma na nionaga Ngai ni oyo ati ndathiaga ngamutigira 5,000 ngamutigira 3,000 tondu ndakionaga onake ethi na njira oi ndigutiri kindu oi njigira kindu nyone kindu gya kuriha mundu wa kame na Ngai uria turaga moyo nie ndia muconoraga ni ndamuheaga ndamunengereri ngiona mwana kio cio ni mwega ngimwira tweka ngacuri ngimuria atiriri uregaga kugia studio niki ngigua akigweta uhoro wa studio ngimuri urega kuiga studio niki akinjira nie njaga kuiga tondu ndire mbeca na ndingihota oniri tondu nie ni njui kuri andu mandiite muno mathikagiriria na nie andu acio ni ndimahete gitio tondu ndanamera tuteithie hana na magetikira ona ni nguririkana ni ndamerite tugurire children home area ya Emmanuel tugure sora na tukigura sora ya 600,000 na Ngai ni oi undu-ini ucio na Ngai ni muira na nyone ndijikarire haha gutiri ona 10 ya Emmanuel children home doire 10 uguo kana nginywa cai aigua riu ri ngiona mundu uyu ni mwega ngiciria ati ngimwira atiriri tondu ni turabanga harambe ya kanitha ri na andu aria ingira maguteithiriria gwaka studio no ri no ngera no ma ingita harambe ri ureke nyambe ndikie maundu ma harambe twarikia ni tukumenyera tugwika ngimuria studio ri ngiria mbeca cigana kinjira 100,000 ngimura gutire studio ya 100,000 no korwo ndiui ndakorwo akiri na hinya ri na niendaga studio ni angiakite no aremeto tondu ndari na hinya ria twabangire muthenya wa studio hari endaga tubangire ri ndiendaga no ni angiaga kinya tukahitania ngimura gutie hindi tungika harambe umuthi rucio twanje gutangatha studio ona andu ani mekurigwa atiriri kai turi andu a muthemba uriku ngimwira andu ni maheagwo ihi na mugatariria studio ni yaki tondu kwi mundu wi studio ndaramenya irathi gwikwo atia agikinjigua no nitaikaraga uguo ngona ni arehetwo maundu tari twega riu ri ihinda rigikinya na ria kinya ni ndamwirire Muhia no ona twagia studio riu go twi haha na twagia studio ni nyonaga no tugatigana na we ni yo gatuma tutiikarire muno
akithiete kurekondi kuria Rainbow ri ngikore murakaru muno ona tutiekire cu tukihana ta twahitania na tugitigana na agithi kuingira ngari na ndaikarire gati hau ngimwira nie maundu mamwe nie ndiko reke uikare gwaku na nithie kuria ndirekaga atia yathiaga mutumia wake Lucia niwe waumire ngari agiuka akinjira nie ndaiga njuke tondu ndathikiririo na muraria ndaigwa he kaundu gatarathi we akira Muhia atiriri Muhia ni ndagukania tiga kuigagirira prophet nona na Muhia reke ngwire wina mundu wa bata na Muhia ni uhuthikaga uririkane no waikatire mundu ungi na njira oro iyo ikomugweta aha no waikatire ungi na njira oro iyo kaundu gaka murahitaniria ri ni kanini muno ngithikiriria mutumia ucio na ni munini muno akiaria niyo na njugite ndikurekondi kuo ri ni atunyitanire tonda riu muiritu ucio ni uratunyitithania na kira turahitaniria atiri kigicoka no muthenya ucio ngimwira ndikurekondi tondu ngora yakwa ni ekate yathuka riu kumagia na hau ri ni twacokire tugigika maundu ma studio wakinjitaga baba no kono ndirakionire kiuga ati riu baba ni uratu nakete kogoro baba ina ciana imwitaga baba ati mundu uria nduite baba gutiri baba waku maguta maria utatiite matingikurathima baba wanyu ngia kumutia ndangikurathima ukuga ati uguo na wauga mwatwaranaga wega piu twathiaga wega piu wega piu riu ndathi njukite riu ri nitaiguaga tu maundu turia araria ringi ngaigua ti twega no nie ngaiga undu Muhia ndirona no munini ri oya andu aginyire ngimuria na miaka igana ndamenya ri ngiuga tugutwarana nake oroguo nie reke ngwire ndakiririria maundu maingi muno na njugi atiriri ona ngeheria maundu macio mothe na ma studio na andu nie wa mbere gutiri handu Muhia ahinguriire mirango nie ndakorire mundu ina channel na ni ndi no horo okorwo ari na andu ri ni aremetwo gwaka studio okorwo channel yake ni yarumagiriro muno ri ni maundu maingi muno na mutumia wake angiaria ni muira tondu kinyana mana ikarathi makanjira mani ututwikire muturire channel ino itu ona nyumba itu na ni turakena muno na kanjira ma reverend ndukanathie na ni kamera atiriri inywe ni nyumukanyingata na muno we nona nuri ni tondu ndona mundu mwega ri ngaigwa no ndiramwenda ona kuhana oroguo ngamukua no ta brother yakora tungika thi tugikihitania riu ri ni kuragikinyire handu tutigena mau ma studio tona tungimaria ri ni maritu ndakirireirie muno na ndarutirio na wira munene muno tuka riu gwikate kuhingura studio ri hario tu maundu ahithaga tondu wa mbere nie kinya kuhingura studio uria ndaragiria tiguo ndakorire na ngimwira uhenirie niki ni ndakorire igongona inene no anjirite ndarenda andu aingi twikiha muno ni 10 ona acio 10 ndirenda niona ndaira ndamukorire kuu ri ndarigiro na inywe nikimureka kuu twari among the 10 ndakirite ni nderi twatiriri ona ndangenda mukenya muine yaku mutikonde studio iriku niki riu dio okay haya riu ri ngimwira atiriri na Ngai ni muira ma akorwo ndigo ndamwirire ma Ngai aronyona na njonorithie ngimwira mundu wa Ngai Muhia andu aya murutaga wira omwe nao umenye ni warataku ahakuhi na riyo ungikorwo wi hatikaine no ngika ati na ndukauge uria akwirire ndukamere nona ni ngimwariria tondu nani ri ndanahitania na andu ngacoka ngakora mundu ra twahitania ri niwe wina uteithio wakwa wa rucio riu ri ni ona ngiuka ni ndio imwe kuu ni ona ngiuka ndoe ni handu turaikara thi ni nake na karangu twariria andu aria mari online nona no ni ndakorire twi horo twihurite ndakwira kundu kugikuhariririo kuda turithie kathia kurira niguo kwari ni tuma hau nja twarikene ndamwirire na Muhia ndugacoke kuhenia weciragia tukuma ku muthie kundu kungi asa ni ri ndeciragia tukuingirwo handu taha ni ona ndeciragia igongona riake ri turarikira
studio thiini endo ikorire ni horo yari iguru nie maundu macio riu mothe ndioi na ni ahithite no twakimenyaga gitumi kia hithe maundu macio mothe na mura nie ndirakuria nie ndira andu maguteithie ngoro yakwa etena thina no thutha wa gwika studio ri akijira atiriri riu tuigurite studio na twakorwo tukirekondi riu kwanja tumahitie twi studio ini ri tumahitie tuingiri ni gwanjirire atiriri ati ona ria twetagia bia cia studio ri ati ndetagia ta itarenda ngirigo mundu ukaguruka riu na ni ndanjirie kwaria endaga njikare ngiuga atiriri ni bia cia studio turatuma indure ndinde gicokera undu umwe andu ni maheaga ona kiugo andu ni mendaga magataririo niki tureka no nie ni nguga atiriri macio mothe mekikire ri no korwo ni guthie nie twarikia studio mandingi acokire to nie ni ndagereire ruo runene na mutumia wake ni muira haya nguria atiriri abore ndiki hau mutumia wake ni muira na nie ni ndaiguite ndikuhota ona mundu wa mbere kurekondi ku ndiwe ari no ni atiriri ni kuracokire kuragia mahitia undu uri ingienda kwira Muhia ndimutare onokorwo ni acite nyamu yo kuri andu tondu nangia arahurira thimu ndirio nao akimera ni postira nyamu yo ndirende turedi biu nange twi nao haha ni kwenda kumwira atiriri wa mbere ni ndimuthuire ndamucangithirie bia cia studio koguo ria twari kuria wetagwo atia kuria twekagira rainbow twari thina-ini iruothe na ndikurega uguo arauga ni andeithitie na ni ndimuteithi tondu ndahurithire channel yake na ni njui kuria andu aria ndokire nao agima andu mathikagiriria kiugo matathikagiriria ndeto ciawa na ngimwira Muhia wenda channel eno ekureri eheria maundu maya na maya na channel no iguteithie no arehe maundu moru kuri andu matenda guthikiriria maundu ro uguo riu araiga ati ni ahingurire mirango ri ahingurire mirango eriku na twari githaka-ini twari kundu twauragirwo ni mbura kundu kwari na rwagi ni mirango eriku ahingurire mirango turokire kuhingurirwo ni andu aria mathikagiriria ngaria aikarite hau twamera matuteithie gwaka studio andu acio nio marahingurire mirango kuragia na studio koguo nie nde handu arahingurire murango ni Ngai uratuhingurire murango turaingira turieri nona tondu ni playete party nene muno nake ri hario party iria aplayete na ndirarega uguo arauga no ni atiriri atanamba kwaria ri abecirie kawega ndaneka atanamba kwaria ri amenye reverend ri turutanitie ha atanamba kwaria ri tweka studio twarikia maundu ma studio twacoka twathie uthoni kwao na witiki mwanake ucio ndi mwendete ndari na mathiko ma mundu wa kanitha na ni athaithite muno ndikae guthie Ngai uro tura moyo wendo munene piu ndari na kuria nona busi nina kuria kina gofu nikuo ndathikanaga mundu wa kanitha thaa 8 etigitie kiru 7:30 8 rorete mani ndarikitie guthikana nigetha ngoro ya Muhia ndikamihinge nona na nieri ndiona nderito ni twathi gucera okuona mucii na nie undu ndakiri na atungatiri ri twari nao ri ngimera riu undu uria tugwika we Sami ino ngari ithie na speed iria tari yathi tondu riu menya turaima na guko tuthie kinya kwa mutumia ni ndathi ndakinya njui twathi gucera ngikora ni uthoni aya nona to nie nderito turathi turi atatu ni ona ndio kundu aciari maroka aya nona oni muru ri ni arahura ri twarikia studio twekire uthoni itathiete kuonia kiti uthoni hario playing hario kaundu nda playire hau agiteithika njira ingi ikihinguka nona na tugithie twikiracia twikirora twerirwo na twikora twekire koguo agithie kwaria ri amenye kuma busiri hatire maguta anjikireire onaki njuke njuge uguo araria uhoro wa maturi na nire ngwenda tu Ngai okorwo Muhia ena thina handu
Ngai tu amwaririe na amucenjie na niĩ ndina uru nake na nĩ ndĩmwendete kinya rĩu na ndiĩ na mbara nake. Maũndũ mau araria ma matu rĩ, araria ũhoro wa maheni na araria ũhoro wa maheni arĩkia kũhonoka, tondũ matu twarĩ na ngari yakwa, niwe watwarithirie ngari kuma gũkũ na agĩtwarithia ngari gũcoka. Rĩu kuga atĩ ndũmĩrĩri icio ciaku tũtwaraga matu na ndũngĩnjĩkĩra ngari maguta, ngari gwatirĩrĩ kaĩ gĩkĩragwo maguta mũhuko, tondũ ngari yakwa nĩ ndekĩrĩte maguta tia gũtheka. Nĩ kũria ndĩroria nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararia ũru nacio marakomenti hau makarumana. Ngoria atĩrĩrĩ, tondũ twarĩ na ngari ĩmwe rĩ, niĩ ndathiaga ngĩanagĩrĩra nake agatwara ngari, nake mwanake wake wĩtagwo Douglas rĩ niwe woyaga video, na twarĩ na mũtungatĩri ũngĩ wĩtagwo Apostle Kimani. Nona o Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ngari ya Muhia ndĩarĩ kũu, Ngai ũrĩa ũraganaga na wonaga hitho-inĩ. Koguo akĩaria maũndũ mamwe nĩ atige gwetherera maũndũ matangĩmũteithia kana maũndũ ma gũtũma endeke. Niĩ ndi handũ niĩ ndĩho ndĩmũhũre na gũtirĩ handũ njĩrĩte andũ maime channel-inĩ yake. Ũrĩa araima nĩ kwenda. Hau nĩho ngwendaga tũthiĩ. Nĩ kũratuĩka hena group ĩfometwo ya mission yako unsubscribe. Nakwĩra atĩrĩrĩ, nona ũguo Muhia araria ũhoro wa matu na akaria maheni na maguta matingĩkĩrwo mũhuko wa kinya wĩkĩre ngari yaku. Ndakwĩra kinya ndeto icio ũroria hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Haya, niĩ ngũkũhe example na ndirenda tũthiĩ deep mũno Muhia. Niĩ wa mbere rĩ ndiĩ na ũru na Muhia, ona twacemania nĩ tũkũgeithania na tũrĩanĩre. Ndirenda tũthiĩ no nĩ atĩrĩrĩ etĩkĩre kwaria ũhoro wa ma na ũtanauma hau. Niĩ nĩ ndĩũĩ ngĩũka gũkũ kwanyu rĩ thiĩte channel nyingĩ mũno na mũmenyeire channel ingĩ gwa barothi na kũndũ kũingĩ thiĩte, onake noguo amenyire. Njuge atĩrĩrĩ, gũkorwo ngĩthi channel-inĩ ici rĩ, niĩ gũtirĩ channel ndathi ngauma niĩ hĩtĩirie mũndũ, no reke ndĩkie haha tondũ warega ndĩkie nĩ tũkũhĩtania. Rĩkia ũkũrĩkia maũndũ maya mekĩkĩte, ndakwĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo hatirĩ. Na Muhia no rogotanirie matũhũhũ, na nĩkĩo niĩ mũthenya wa ira mũthenya wa nĩrĩ na wa ira nĩrĩ araugĩte nĩ ekwaria augĩte kwaria nĩ ira nĩ ira. Ũngĩthoma message yakwa rĩ ĩno rĩ ndĩamwandĩkĩire thaa 6:15 tondũ nĩ arahũrĩire ndĩrakorwo ndĩkĩgongona-inĩ ndinoya na niĩ ndĩramwĩra maũndũ macio abangĩte kwaria ndagetigĩre arie. Aranjokeria atĩa? We nĩwe ũrambĩrĩirie maũndũ maya. Koguo ndararia tondũ kwĩna mahĩtia nĩ kwambĩrĩria, na kwambĩrĩria gwakwa rĩ niĩ ndinahũra channel yake. Niĩ nĩ kuga ndĩraugire atĩrĩrĩ, kũrĩa mũranyonaga rĩ rĩu mũtigũcoka kũnyona nĩ ndĩreherire. Nona tũthiĩ hau ngĩkũragia tu ciũria wauga nĩkĩ mũtikanyona kũu kũrĩa ndĩrathiaga na nĩ watwĩra wanathiĩ kũndũ kũingĩ kũu kũngĩ guothe nĩ weraga mafans maku wauma ũkamera kũu mũtikanyona ũkiumaga ũguo nĩgetha tũmenye. Niĩ gũtirĩ kũndũ itaugaga. Ta rĩu kũndũ kũmwe ndathiaga rĩ na kũndũ kũu ndaumire nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa bado ũkĩte kwa Muhia. Koguo hena mũndũ ũra play part. Na mũndũ ũcio nĩwe ũrahũthĩra Muhia na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. Na Muhia agakorwo na matũhũhũ. Na niĩ nĩ ngwenda kwĩra Muhia, wa mbere niĩ kinya channel-inĩ ĩno yaku rĩrĩa ũkaigua nĩ ndunyĩte mũndũ kana ngahenia mũndũ kana ngeka gĩko kĩũru ndũkanaigue hinya kũnjĩra. Muhia atanamba kwaria rĩ nĩ kwenda ambe ecirie na eyũrie kĩrĩa arathiĩ kwaria nĩkĩ. Ũkorwo nĩ ndahĩtĩria mũndũ channel-inĩ yake auge, tondũ angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie rĩ nĩ kuga nĩ ndakwĩrire nĩ wanjĩrire nĩguo auge nĩ ndatunyire mũndũ mũna nĩ ndahĩtĩirie mũndũ mũna. No ndũngĩmakia na maũndũ ta njũraganĩte, ũmakie na maũndũ ta ndĩrarĩpire mwana, ũmakie na maũndũ ta ndĩ mũici,
ni gutiri mundu no mugaikara channel ino channel iria thiaga augere Baredi ni andunyire ni mundu wa Ngai reke ngwire ni ona ingimenya mundu ahana atia na ndina ndona njui mena hinya muno na andu arathime ni Ngai uri uturaga muoyo ndi ndahurira mundu thimu ngamuhingica kana tondu enda kindu ngakinyira nigetha ahe kindu kiu kana agetia mundu mbia no igwa koguo ri maundu maya araria maingi ri nacio arera makiarie makaiga ni mbia turahitaniria ri ni agirirwo ambe amenye hena maundu njui mwiroreria toi otugo raiga nioi kwina maundu njui na ni ona ndingigira ona njarie ndigetindanira no ni atiriri Muhia ni arahonokire na araririe ahonoka na ni ndirenda tu ugu arenda kwaria ndimuhingiriirie na Muhia ndukarege kwaria tondu ni gukorwo wihingicite muno kwira andu rucio thaa 9 ni ukaria na wage kwaria tondu ni njui wa mbere ndari kindu angiuga kina maguru no arogotanirie ndeto tau no aiguire kinya kigweta ndeto ati tigo guo ndiraiga uhoro wa DCI nie ndiri muguruki tondu niwe wanjitire ndikitie kurekodi ngiuma akinjira ukahahe na kaundu ngingira ofisi yake akindutira thimu yake akinjira mundu ni DCI ni ahurire thimu na mundu ni acokire oka na kwenda kumenya uhoro wakwa nie ndahanire ta ngumunegenia tondu ngihurira thimu ndunanjira ukimwira ni mwarikanira ni eguka ri ungihurire thimu tondu murata unjite tumenya nikiare arenda ngimuna mundu wa Ngai tondu ukoretwo ukinjika tu maundu twina ruo ri na nuona riu ningi wandehere maundu ma DCI after ningi thiku ithatu anjira ningi anga DCC ndiwe kana DCC kana no akinyoria nake ni ekuhurite thimu ngiona mundu uyu ri ni tahena irima aranyenjera na ngiona mundu tondu ni anjirite ndehera channel ine yake kuri mundu uri akarehe ri channel yake ndikagwa ri nie nikyo ndamwiriria atiri kinya hau twakinya ri reke nie njehe na nie ndehera ndi handu ndirathire kuhura Muhia nie ndiraugire atiriri kuria muranyonaga riu ni ndeka atia ndehera nona ukorwo he handu ndirahitirie ri uguo niguo ndiraugire tuguthii o kahora he ni ndanaruta wira na Muhia na by the way interview no nie ndiendete ohoro kundu kwina ngucanio muno no Muhia ni ta brother yakwa twanaruta wira nake na ni ndimuwe wega muno ni brother itu no ni kuhuthirwo arahuthirwo ni ndimuwe wega muno na twanaruta wira na tutire twakinyania ha online taringi tondu andu ni mathiaga makahitania no tutire twakinyania handu ha ndiwe ona by the way ginya umuthi ni njue he andu manjitaga Muhia ginya umuthi tondu twarutaga wira hamwe na ngukwira ngwire horo utowe prophet industry ino ya media this Kikuyu online media urona haha ni ithu twamiambirie andu aya othe wonaga Kikuyu online media ni ithu twambirie na tutiambirie wanjitie mbere koguo ndiamenyaga ni ndari mucerere ni ithu twamiambirie na twamiambirie after kuona riu no nginya tunyitane negetha tukorwo tukiruta wira wina direction nona koguo ri hindi yo tukimiambia ri he andu aingi muno twananyita moko mundu twari nake riria twigagira industry no mundu ndabirie kumenya wa mbere ne Jefferson na twina Jefferson twanakuwa andu aingi kumahe lift tugathi kundu turathie gwetha content andu aingi muno ginya Muhia atari ngari nao andu aingi muno twanakuwa no ni gukinyaga handu andu makahitania twanathie ugo tukahitania na tutire twahitania ugakinya design iyo ndio huja twanahitania uti mundu tutahitanagia haya harakinya hariri tondu kuratwika riria waririe horo wa mutinyonaga channel icio ri ni wacokire ugethie Facebook live ukiuga ginya horo wa account cia kanitha account kuhingura account joint ndiwe kana no hutie ohoro ucio wataringe bia cioka cia kanithari muriria muraka kanithari mugitwika ndiwe ni hakinya handu ugitwika no ni muku register line undu ucio ni waririe ndukuona taringe andu aria taringe mathiurukirie Muhia ugo rauga ri marahuthira taringe miario yo kumu insight kana kugutuma muhitanie makiria riu ri ndakwira atiriri onoko Muhia ni turahitanagia ri kaingi ri mundu ucio kuma ri anjire kuhura thimu kuu ri niguo twanjirie kuhitania tondu ri ahurire thimu Muhia ni anjirire angimwira we
mundu ucio ni anyingatire kundu kuna niyo kahaha umenye no ngwehe koguo ni ndamwirite mundu atokite kwanja kurecord koguo ni ri wa mbere ndumiriri yakwa ri ndikorago ya gwethambia nona ni ndumiriri yakwa ni ukorwo ndina mahoya ngera andu ndina mahoya Nyeri ni ndinda kanga kwira atiriri nengere mbia we ungigwa ni ukundeithiriria unjikire ngari magutari we ungigwa ni ukundeithiriria tugithie kundu undeithiririe kuri hamacini ri na githe ti kwenda gwaku na ngo akihuro fundraising ni isi arauga ni njikaga gwake ri ni no imwe twikite we harambe no igwa na niwe wanjirire twike nona ngikimwira ni sawa no ni hare hothe ndathie kinya haha we waragio horo wa channel eno yaku Castro Media tondu ni yaku ni na ni ri haria ndirahunjia ri njugaga wira uria ndutaga tondu ni kuhunjia hunja na ni turaka nyumba ya Ngai koguo mundu wothe ungiigwa no ende kuni support we muhingurira murango kai ndahitia naki kai gigitumiro ihiga rimwe ri kai gigitumiro thimiti imwe ri na gwiciria andu aria mamutumeire kiria uhoro wa kugura muthanga ri na andu aria he mundu arehire mahiga uguo na muthanga na kagotu gwiciria ni tondu no rorie muno wakora ni ngiri 20 kindu we wituiro mithanga etatu ri ona endo kuona mundu ucio ni arona mbia na ni ona ndiamenyire yari surprise niyo wacoka akunjira gwi kindu wonire ku kanitha-ini ngimuria ki nginjira thiurore kwina mahiga na ni mandathi ndakora ri mundu ucio ni agikire wega no iyo ndingihana tari yo njira ya kuga Maina ni onaga mbia kindu gioka kanitha-ini ri ni ndigitwaraga kanitha-ini na ndina makoro nditwaraga kanitha-ini ri nuona kanitha yo turaka mama manirite mbia nyingi ndingiagite gukorwo njikite kaundu karonekana thuru mbia iri no ri kuri maundu maku maria wikaga chini ya maji maria uhotaga na hinya uria winaguo nuona na ni kuri maria uhotaga kirathimo kingi gioka ni ndari kiriko na Ngai itanamba kugia muci wakwa ri nie Ngai ngenda kwamba gwakira kanitha niki giatumire njire Ngai uguo ni Castro ndananyita mbia fiu hindi ya Moi ndathiana ngari cia industry area na mbia iria tuonaga ciarĩ nini muno tondu ndereba arĩhagwo ciringi 300 ikanga rĩarĩhagwo 150 na 300 mbia icio ciarĩ nyingĩ muno hĩndĩ ĩyo nona nĩ ndahotete gũcokanĩrĩria mbia nyingĩ muno no ndiarĩ na idea cia ũrĩa ingĩka kana ũguo tũraigua nĩ kwendagio mũgũnda mũndũ nĩ agĩa kaburo ndiarĩ na idea icio nona mbia icio koguo nĩ ciacokire igĩthira na kaundu karia ndekite nacio ri kari kanini muno kaundu no tangĩrũgamia mbere ya andu twaikarakara ri nie ni ndari na fifa ya gutwarithia ngari na ndari na fifa ya gukorwo uinini ri na kuno ndonaga mbia twandikitwo ni ya Simon Kinyua twikaragite ri ni ndacokire ngiruta CD iria yaragia horo ya Illuminati ya thiururukaga gwiciria no igwa ngari guku ciaturaga cietagwo atia pro box ciaturaga ithiururukaga CD yo yari yakwa na CD yo ndariirio na kiroto na mugambo uria ngumiruta ni ndaruta CD yo ri ni Ngai anjirite ndwari uhoro ucio nguhete utwari uhoro ucio nguhete umenyithia andu ni muthenya umwe ndathukumaga 500 muthenya umwe na CD yo ndekiraga gwiciria super center gutire kundu kungi wekirago mundu ungi wekagirwo CD tiganie nona amagini Moi na gwa Kinyua muthenya umwe ona ingeendiria guthukuma milioni nigi athukumire ni ndiemete nyitite 500 ndiemete nyitite 100 ndiemete no ndathukumire mbia nyingi muno na rio horo cio wathirio horerekeire tondu gwiciria CD yo gutire kundu itathire bururi wothe kinya handu riu andu magika piracy muno angethi ngikinya handu gitigana no mbia icio nacio itiandeithirie ciathirie uguo igethi uria mundu aigaga mbia nyumba ni andi ahinguraga account asa ni muhuko kaigwa kinya nyumba wina mbia riu ari tuigite ri to gwithenyura kahora tuthi kwanyu tuthi gwitu tuthi we iyo nayo ri yathiririe uguo koguo ni ri ndananyita mbia
ni ndinoka gwetha mbia haha ndananyita mbia koguo ni ndingigia ukoroku na kindu kia mundu riu kuma hindi yo ri ria Ngai okire akinjaria uhoro wa kigongona na kina kiri ni nderire Ngai Mwathani to ndananyita mbia nyingi na igathira ri ni gwenda kiria nganyita ri ngamba gugwakira nona koguo ni ri na no mundu ni ndahoire mundu ucio kwari na mathina kwao mathina mau magithira na mathina mau mathira ri mundu ucio andehire 500 nicio cianjirie kanitha na ni tutiarire onaki ndathire ngira mutumia na secretary Ngai ni aringite kiama tutiragire kiwanja gia kanitha muroragie tugwaka naki ndina mata riu ndina matano ndonaga twanjitie muthingi na tukarikia be marathirira haria athi ciathire kuruta cotton ri yarutirwo na 350 cotton ika gwicoka gukihura mai we tukiria thina wari munene muno riu no gwaithirwo gwathire no ni ndiraigua Ngai akinjira atiriri andu akwa mangikora ningakuria twana ndumiriri tia kumakane wira uyu nine ni gwetha andu aria megwaka giki kigongona na gitigwako ni arata aku aria ureciria tondu ni ndaigaga ndaruta cotton ri gwika harambi jite andu arata akwa na ini aria megumo Ngai akinjira ti uguo ni kuri arata aku matagake no kanitha kuri arata matagaka ona amwe turakoragwo nao matire ma miaka na no arata hakuhi riu ri ni ngiona atire ke ndarendumiririe nyone uguo Ngai arenda gwika ni ndanjire gukora andu hindi ni ndakoretwo hoire andu aingi muno no ni ndiari na connection ya kuonana na andu uguo ria ndaigire ni turageire handu ni uka gutarira twagire kia kiu gia kanitha ati ni ndanjirie kuona mahiga magitu ngona kagutwe kireho ngona muthango kireho ni andu itoi riu kumagia na hau ri uria Ngai agite niwe ukarahura andu aria megwaka ri ndakwira kinyo umuthi uyu ona mundu ucio angiturwo kana eke atia kana atia Ngai niwe wahingurire murango ucio wa kigongona kiu giki atia giako na nikio itangithaka nakio tondu kia mugambo na no moe mbia cia kigongona haria uthii ugeke maundu maku kanitha rugame Ngai akunine na kuma ria twanjirie kanitha yo ndiri yarugama koguo kanitha eno ri ona channel ini ingiri ni koretwo na Mbara na ndugathake kanitha nako mwaka wa mbere ugathira ndirarugama wa keri gathira ndiri yarugama tugoka wa gatatu ndiri yarugama kanitha icio ciakagwo na miaka 10 ciakagwo na miaka 10 no kiama kiria Ngai ari yani kirathimo kiria murango uria Ngai ahingurire ri arahurire andu guo tugikora Ngai ni twaka mwaka wa milioni 1 na twikunene hindi yo kinya foundation kinya mucongo tutie turekira ndakwira atiriri ndari uhoro wa mucongo ri ni ndigikwira andu maumaga ku Kihumo uyu nyamu ino onona mabati he nyamu ikiragwo na thiine ya kurigiriria urugari itagwo atia fan asa ino ikira mabati ne ndigetha muigirire mabati ya dimio ereko itagwo atia henagia wakiona gicainaga one kiu ndakwira mundu uhoyaga ng'ombe na niwe Ngai yake muhindi niwe wagurire nyamu yo 350 muhindi mabati mau urona ni magoro muno tutiamenyire kanitha tuonire mabati undu tutangihota gutariria koguo ri murango ria Ngai ahingura ri castro no ngigeria kuhoria ri tondu ni channel ini yaku ri ndungihota kuhoria tondu mugambo ucio ni wa Ngai na wira ucio ni wa Ngai nona no nie ni ndi maundu makwa maria njikaga na maria ndikire ona makorwo manini ni ndi murimi wa ngurwe ni ngurwe ndiciendetie wega ona ungiuka gwakwa woka ni ukona kinya ciumba ciurite ku ndiratwaraga ngurwe ngona mbia ngarithia ngurwe mieri 5-6 ngona mbia koguo ndirari na tubia twakwa tunini no ria ndonire kanitha haria wakinya ri no ria Ngai arenda ri ngigua Ngai anjira atiriri wira waku no gutwara ndumiriri ngiona riu ngurwe ici ri itari hakuhi ri stingi uria ndirenda ngicinyita ciothe ngiendia ngicitwara haha west farmer choice ngithi ngiendia ngurwe ici ciothe ndaciendirie milioni 4
nona ngitwara ndiahutirie onaki bia icio ciothe ndacitwarire kanitha-ini nona kuguo itanamba kuoya kindu kia mundu milioni 4 ni cingiandeithirie itanoya kindu gia ngikendia ciothe ri ni ndendagia o mweri ni ndendagia to ndacigite kuri gwendia mweri wa 3 kuri gwendia mweri wa 5 kuringana na ndiraciga iciarane nona riu ri ni ndiakiagaga 100 150 uguo ona kuguo ni ri ndina tumaundu twakwa ndikiire tutangituma ngorokere mbia cia kanitha no we ndungigituika atiriri haho kunjirite ati tondu ni turagura itiri ati tondu ni twekire harambe thimu yaku igitumwo mbia ri na ni ndera andu thimu yakwa ri undu ina thina ri ona ungitumira castor ri hatire na thi no we watumira mbia ri weciria atiriri uguo niguo ndumagiro mbeca thina riu wi ha niguo ndumagiro ki mbeca ngimwira atiriri na niho ndaigete kinya ne ona handu turari na ni gwari uhoro ucio undirikanie akinjira atiriri nio mbia ciakwa thimu yakwa ingiraga mbia cigana koguo ni njagiriro kumurihaga na hau niho anjiriire uhoro wa 100 ngimwira hindi wora kwanja ndamwire hindi wa guruka ni riu akiuga no kinya tumenye ona turikaga nake agateithe ngimwira Muhia ndu ikinya twekire studio na ni manu wonire mbia nyingi ikirite studio na nie ndia gwitirie kindu no ni anaire 30 kinjira ni undeithitie na ni tweka harambe kuria ndamuheire 100 riri ojo araiga atendie kindu ndimuheaga imuhengere 100 riu ekire ithabu ekite ithabu ria riri kuma hindi yo to ni kwagire Mbara kuma hindi ya harambe mbia iria ciaingirire ri arandarira o muthenya ri mbia thimu yakwa ri mbia icio nicio ingira akanjira ni ekite kinya ithabu wiki imwe mbia iria nyonaga mweri umwe mbia iria nyonaga ngiona mundu ni tukuhitania hau niho twagire na cira we na baruthi wa thayu na ngaruia nyundu wa ndeto iria anjirite ero ni mundu ucio nona nie ngiuga ndeto icio ndigukira gwita ngaruia haha baruthi agioka hau na tukona twaria hau ri ndeto iria nie ahete agikana na kiora kwiragwo ni aheanite ri ndaugire ndiugite kana ni njugite gukihana ta gwathogothana riu ri ni twagirirwo atiriri ni twagirwo kurikanira tumenye uria channel ro twagirwo kumitwarithia ndegeke atia ndikagwe na nie ngimwira ni sawa tondu na twarike cira ni twacokire tugitigo nake na tukiaria muno na we anginjira atiriri nie ri ndigihotire kwaria ndeto icio hau tondu menye nie ni gukunyira ndiragukunyagi no ndeto ici iria njirite ero ndeto icio ni itiangenirie ciari njuru fiu ngimwira icio ti cia gukiririria riu niguo anjiria atiri niguo ni anjirite no ndikwendaga warie ndeto iruku ndeto icio riu kuma hindi iyo gwituika atiriri ciro cio twagia naguo ni tukugia na ciro ungi ciro uri ungi twagire naguo ri watwikire no kinya tu register line nigetha wagateithika uguo niguo waugite kiria live noguo na ni manie Ngai uria turamoyo uguo ndirauga Ngai uria uraganaga aone ngoro yakwa no ne ngoro ya Muhia thina ucio hau niho wagire ngimwona atiriri akinjira atiriri project ciothe turikaga ri turi register line nona turi register line ri mbia igatumo handu hamwe nona no menye hindi yo tutanacira na baruthi ri bado no kwari na thina o wa Muhia agita ngugi wa Karanja na akinjita twacirire mathaa nona ofisi yo yake we nake ndio nungi wari ho ndio kana mutumia kana nu asa ti mutumia tugicira ngugi niwe watuiguithana ngimwira nie ngugi reke njehere channel ini ya mundu uyu akinjira ca ndukwehera tukiaria tukiguana kuguo kaundu gaka ni kaundu kaumite hanene muno o twaikara cira na nikio nie ndiramwire kwehera tondu ndiramwire nie cira maya tutinda tugicira ri ona ni bakunjambithia gwatuika tu register ini ri nigetha riu wiki no tuke tukuhitania iyo yacokete ri ndathie kurekondi ri akinjira kaundu kara twaririe ri na Ngai angira onyona auko ndiraria maheni aronjuraga na nie ndingirira nyundu wa kwaria maheni mundu aragia maheni arirage ayuwira tha akinjira kaundu kana twaririe ri tukiregister line nie ngimwira ndi ku register
ngimwira register we no gitumi kia ndimwire uguo tondu project ici turendo twikage ri hindi ria gugathuka andu mende kumenya ni ate twikaga ri na nda register na line yakwa ri nie he kindu ngarusi ngimenya nie ndikwirehere Mbara thiini wa social media no ria njigua turakaga nyumba uraria mbia turekaga na kaundu kau gwiciria no kumari na kuna cukura akiaria riu nie ngimwira atiri register line nake akinjira atiriri ndiko register na yakwa hau niho ndamenyire mundu we nenda tu register line na ritwa riakwa ndeike mutego-ini uria akahura naguo na Ngai akonderaria maheni Ngai uria uraganaga aronyona gwitwik akiuga atiriri ona no register ni muiretu wake wa wira andaria maheni Ngai uria uraganaga ma anyone akira muiretu wake a register line na tondu kwari kindu thaini imwe ri muiretu wake wa wira agikuruka thi tuteturajia kurekodi na ni undu ndirenda kwaria muiretu haha ri ngikena muno ehera athi ku register ri Ngai mwega ri unjire atiriri riu ndi ndira register line na andu akia wira turera ndi muhunjia turera na atia na andu akia wira niki turiraga andu line ino tureka nayo ni ndingiruta wira project icio endaga twike na ndi njega to ni ajiraga ni wega tumirage tugateithia cukura tugathi gwetha andu aria akuru na ni wega tondu kumateithia ri na ithe ti wega na mundu ucio na kindu ni egukena etiguo no ni ndethukia ri ni ndonaga ni wega no undu uyu ri ni wagirirwo uikaro thi ringi na ringi utigiriro ni weka atia ni wathera ngiona line ino twa register ni karehe ngoma tondu riu kuri twika twike project ino twarikie no twike ino tondu endaga tukarumaniria ngimwira nie ndikuhuthika gwika undu uriku nawe uregister line ino na muiretu ucio ni ukareka hunjie no nie ndikari ohoro wa line iriku we ni uri aragia Ngai mwega muiretu agiukata na line agikora gwe kuhinge nugu niguo na mutungatiri ugwito Joel wa Kafethi ari office nona ndaimire kuita recordete line ya gari tujuka tu record ngimwira nie ngoro yakwa ni yathuka ndikurekodi hau ni ndaigire nie ri ona ndamba kwehera guku na hau niho nie oko ni ndahitirie ri ndikirekero no nie ndaugire atiriri ndi ndehera channel ini riku iyo ni ndierire andu meime channel ini yake na ndiaririe uru na ndiahurire muhia nona mujia tuthie kahora tondu ndirenda tukorwo tuna rugano ruraihu ndirenda tu summarize ni undu nginya wa matha haha kwambiriria gutwika horo wa kuregister DUK na andu angi ni matwika involved ndukuona haha niho hararehe thina uria uratuma inyue muhetanie na muhia asa ni ndikuona tari hau tondu riri nie ndanatumiro kindu ni mundu akanjira thio nengere muhia we natumiro kindu akero thio nengere Reverend Maina ni njui andu aya moka guku kwa muhia angikuru marokire na ndeto ciakwa ri moka na ndeto ciakwa no twathi cira-ini ri mundu arenda kuruga na mwene channel niwe wakwira ni ndeto icio ona ndingihota gucigweta haha tondu ni njuru fiu ni njuru na ningimenya ndeto ici muhia acioya no arageria kunyikata channel-ini to ino tondu mundu uri araiga atiriri arenda kuriha channel yo yake ya muhia mwaka mugima na hau ni hokagira nie ndihage 100,000 na Ngai okorwo muhia ndangwinjiririo guo Ngai arona ngoro yake akinjira nie ndihage 100,000 akinjira mundu urokire arandiha mwaka mugima na aranengerire kambuni ya migunda irandiha 250 o mweri na kambuni ino ri irandwara kinya Mombatha tugathi kinya ku koguo ri riu weri agikorwo nduri kindihaga ri na ndurenda tukorwo na project ri na we ni urateithika nie ndirateithika ri nie ri gugithi na mbere na mundu ndimwitikiria kiatia na nima nie ni ndamwirite atiri abotige na mundu ucio ri to ni ndi turahingurire studio twambe tuthiathie hani ni uguo ni ndamwirire na ndirahitha no ni ariuka twamba gwika maundu maitu no twamenya channel ino uria eguikara ona tuikaraga ringi ona geka video ingi na kero ni mutumia iyo ndugekire ti njega tondu ni gwika atia ni guthukia channel aya muhujia thaa ici ri ni ri haha ri ndiri o mwanake ni kujijenga ndirajijenga opportunity teno ni yoka ni we nduradeha
no he mundu wokai aroka ndimuhe platform na ni aririhaga platform ihana ta yaku ama kana ta ringi mundu ucio mwana ni wauga anatuma ume handu hangi we ungijoya ni ta ni riu ta Castro ri meciria makwa urona itaingi ciria atia haya ngugwa atiriri no twitagwo inoro na kuria kungi hindi oraria hau hao ri niho marehaga biacara ciao nona koguo hau urariria ri hau wirago reke tuthie break ri niho mundu ucio ateithikagira nona koguo ni ria ndiraria hau ri nawe wagiro woya atiriri tondu nacio makiri kuo matikirihaga no uyu woka kunyikata wambe umenye uguo we turi twahitania haha uri wanjira horo wa bia kiria ndanaruta ngakunengereri nie ndindegwa unjirite kinya njikira ngari maguta no ndutaga kindu ni kwenda niguo ni undu wa gitio kiria uranjika riu haha ri nie ndagwite ni ngurugama na mitambo piu na ngimwira kungigoka andu angiri uigwe ni ukumarihia marihie no nie nani nugame na mitambo no menye kinye ngikagira nie ndukandehia uguo niguo nakinjira ni sawa hatie na thina gicoe kinjira tuhoe kugia na kambuni na tukihoya kambuni ya mbere giuka oko niguo kite ingi na kouri nie ndiraria kuringana na haria anjiria kunjirira tuhoe ya mbere giuka icinge giuka no uguo niguo githiete koguo na mahoya macio ri no mahingurite njira na ngikoro tariu ri video tariu ndaria ri nie heanaga kiugo we unjitaga to no wende horo ucio uthikiririo gwaku tondu ni ukugia na arumiriri YouTube yaku ni irakuriha kambuni yoka ikurihe kambuni igi iwengi ikurihe watwaro handu uriho koguo na we ni uragunika ona kungira njoke nie video yakwa ri nie ndamitiga hau we ugutura umiriagira hindi ciothe koguo ni ona ingikehera ri we ni ukariagira na video menye gutie hindi ngamiruta gwaku njikire channel ine yakwa niguo koguo ri kiu ari hamwe ni YouTube ri ona ni thogorete na ndi haha tondu Castro we ri tikuga ndoi kwaria no ndungihota guikara haha wari ugo ndiraria niguo na ni ndingihota guikara hau njari ugo reka atia koguo ni ri ndina faida muno hari we na we na faida muno hari ni koguo kiri orona ri wagiro kugunika nakio tondu riri waiga ndonaga kindu ciana ni irararira twagia studio ciana ikiraragira we no wake studio na ndurihite nyumba no thiuracie ndurihite nyumba no urihe runi rwa ngari na ndurihite nyumba to maundu macio mothe ni maria nie ndatigire tweka no ugure ngari ingi njeru na ndurihite nyumba ate ciana itiraria ngutigaga uguo kai aya marokire ri kai marakire maundu maigana atia marahota gukineana ni maritie muno agateithika na arahota kugura ngari aragurire njeru ni atia marekire koguo nie njoya atiriri ni kuri murango nie ndirahingurite nie ndaima ku ndatiga Muhia na studio ndatiga rihite runi rwa ngari rwa ya mbere na ndatiga gurite ngari ingi njeru na we kinya ni umionete tondu turari cira kinya nawe tiga riu macira macio onawe uga turari cira ndi turetitwo cira koguo nie hena maundu ndatiga koguo ni atia kuga ati nie ciana ciakwa itiraria no gure ngari na tia 100,000 na tia milioni 1 ciana ikirarira we urenda kuhuthira niki no nie ndurenda handu hena gacira njoke njugi atiriri na niho ngwenda turikirie Castro we ni wahurire thimu muthenya wa Tuesday na ni Muhia wa kuhurire thimu Kinyo wa iratu ni ahurire thimu ni Muhia wa muhurire thimu Karangu ni ahurire thimu ni Muhia wa muhurire thimu to nie ni ndeherete ku akiuga ni arenda twarie tunire maundu mariku ha gukwira reke ndukorire hau aca ndirenda ndiigerie hau nie ni ndahurire Muhia thimu tondu nie ni thuire muno Muhia ndimukuaga ta my brother riria ndonire maundu macio ni marathiirira online ri kenda uria tungiaria ndeto ici citaumirite bio nigetha cithire koguo ri ngikuhurira thimu na ngihurira Muhia ngihurira muthuri ungi na muthuri ungi tutakugweta nigetha tukorwo tuhote guikara thi twariririe ndeto icio cithire citikaumire guku andu matikamenye you are indifference nona niwega mumenya atiriri muhunjia ni ari raini yake iri ageraga na inyu muri raini iria mugeraga
kugu ni ri wiru ingikihunja mundu andathime na 1000 ri wagitinda ugikinyira na we no ndagutigira YouTube ikiriha kambuni ikiriha no ku mundu ugaga atiriri ni ndagura angianjiriria atiriri program yaku ri ni kugura uri guraga na ni ndamika ri ndirikira go kambuni ona kameme ni umiguraga taru ingitwa gwika undu na kameme ndiramienda mathaa 3 na ndigathie break ona hatige kiro kindu he mbia iria nguriha riu ko ni nderirwo atiriri ino ri ndirikira go kindu riu kigurage ningiagurire uria oko ni kuhota ri ngure no ni ndingihotire 100 icio ciakirago ndihage no ni atiriri ni tena uru na itaritie ri na itena maundu maingi ri tigo kuga oguo na ndiraiga ndikirekero muno ri ko ndaitirie kuga ndirikoragwo kuuri na ndaugire ti kwihita to mundu ni ehitaga ugacoka kario ni mwihe kungikagia thayo ri na andu acio mehere ri kana utwike ni twakaharuka na twatwika kindu kimwe ri nie ningathie kundu kuriku koguo nie ndie na Mbara na Muhia no ni atiriri unjire atiriri wahurira thimu ri mwanjirire twarie Tuesday ngikorwo ndironekana Wednesday niyo ifio ngorago office ndahuriro ni andu acio ri uguo mwahura ri tondu kinywa ni anjariirie muno ri ngimura ni tukuona ni atia tugwika nie Wednesday ngorago na andu aingi muno na ndirikagia ona ngimathiaga matanyonete ngamahoera othe kijumla mugithaitha muno mukinjira kana ni thaa cigana njuke nie ndarikanirie na andu themwe ngimahoera othe ngimera njitikiria ituhe handu ndirenda gwika ate ndirenda guthi na ngiuka tugithie kuria twathire ndikugweta kuria twathire kwariria na twathi twakinyire mbere yake tugikara muno na tukimweterera niguo ni Maina muru prophet ri urero na ndumiriri cio ciaku ri wa mbere ndukanarehe mundu channel-ini yaku uiti mwega tondu angigoka endie mugunda utari mwega ugakorwo wi hatikaini angigoka hunjie uhoro utari mwega ugakorwo hatikaini na andu ni magathama angigoka heane ndumiriri itari njega ugakorwo hatikaini nundu ngiuga ati wonania ati kiria njaragia ni kiuru ni tondu ni twahitania na we no unjuragia maundu maya ri mahingaga atia waragirio atia no gakenerera ngiario horo ucio ona tuingira hau kaiga ndirenda utuhe ndumiriri ndakura ndirenda kuhunjia kaiga koguo horo ucio ni mwega no horo ucio mwega ri Ngai akahingura njira ugateithikira ho nundu ngicoka uge ati na kuu matu na ndumiriri icio ciake nona mundu ucio ni amba agutharau akiugaga ati wi baba na kunyarara nona njiguite undu to ucio ngoro yakwa ndingigwa wega no ni atiriri twathi twaikara thi muthenya wa Wednesday ri ni twarira tukinina uhoro pio mweroreri Muhia ni gwire kuria ahititie ni ahera Muhia ni aturirie maru akiuga ndimuhoere wari muthuri ni aturirie maru ni ndamuhoire Wednesday na tukinina uhoro twaugire atia mundu uria ugucokia ndeto icio simugaruruke niguo tugire na tukiuga ndeto icio tutigaciaria agituria maru na kinjira reverend ndathima niguo njirire ngiuga ni Muhia unokwe handu hititie kana ndi murakaru nuna ngoro-ini yakwa na ku thiini ti ndakaru niguo ndaugire ngimurathima na nginya video iria wekete live ni twafutire muthenya ucio iria wakete live neyo yari yakuga atiriri na ne agire tumieherie kuga ndirithiaga kuri uranyonaga ri ngigucoka guthie niguo tukimifutira hau na tukiuga horo ni weka atia ni wathira Muhia ri with us diri athia honoka aigwa aiga ni atiga mothe mathi ni undu ndurite na Muhia ni njui ni muhonoku to ni andutagira uira ni njui Muhia ni mundu wa kanitha riu ndirarigwo atiriri kuma Wednesday ri kai twatigana karagwirio tuku ucio mundu ndakiruhagirio kirikaniro hai ni gukiruhagio no wega haya ni athi ahoero ahonoka no haria akauga atiriri ndiragerera maundu maritu na ti kurira ararira no nyumuno na tari kurira Muhia ndangirira ne Muhia ni mundu uri ungiririo kinya ni maheni akuigirire kigenyo kinyarire ahana kairetu gakwa ke hau karira gakinya ni uraga kani undu
to ndarenda gukani ndugu rona gagika ri ndinda mwiroreri umwe anjire handu aronire maithori akirira no ni arari na ruo ngoro ni ruo rwa kwiyethera tondu riri ni Thursday na twacira Wednesday na nina ruo na iga ngoro ni yathera na ni twarekanira na tukirikanira atiriri ni tuguthi gwika video gwake niguo tugire nigetha twire andu tie na uru turiega nigetha ndeto iria ciranyaganyagio guo ri ciekete twatiganire tugwika video ri ngimwira ati tondu no Wednesday Thursday ni thiaga mahoya na Friday ri nayo ngorago ndi kuria bypass athia honoka ri ruo ithe tutirakenire haria na twahoya ni ruo ruri kurungirathire naguo koguo ruo ruri muhunjio no otana study ruo ruri ti rwa kuhitania ruo ruri ni rwa mucie wake no andu maroya ruo ruri tari rwakwa nie kiumbe tondu mundu ucio kwaria ma tondu inyo ni murarekanire turakirekanire no horo rathira na ndari hau by the way I was a witness na ni twaririe ta thuri na tukiaria mathaa maingi muno kuria twainukire turia cerere twainukire wanazo inukaga kwi thaa mugwanja cio tuku niguo tukiaria na ni twanina horo wathi wahonoka no na wale maramuhoera matirateithio ni Ngai mamenye atiriri ti ruo rwa channel ni ruo rwa maundu make nona ari ni general tone joy Muhia heto maundu aragerera turitu na Muhia ni kwenda aririo ni ndigenda channel yake egwe tondu nengigwo ndakwira Castro ndingigunika Muhia ngicoka thi ndingigunika ni ngicoka thi Muhia ndangigunika twi hamwe nuni ndimwite ta my brother uria munini ni no njuge Muhia ni arabatara ambe eto ni mundu uhigireire psychology kana therapy athie ambe ari na gutire kindu kiega ta mundu kwiitikira hende nie kanitha-ini ndakoragwo ndi murakari muno na ni ndanegenaga muno mutumia akinjira atiriri muhunjia ndio ni urabatara kwaririo ni urabatara wina thina he maundu marakugia akinjira atiriri nona kinya uguo utakomaga hindi ciothe withimu-ini hindi ciothe ni huriro thimu wina ikuru we muranga ndurahuruka wina gathina na nie ngaunaga uyu arugwa aranjira ti undu aranjira nuona secretary ri magikira na hinya na mutumia tondu manjitigiraga no gitio ti gwitigira agiuka makinjariria chairman wa kanitha ri nake akinjita akinjira muhunjia ri umuthi ni unegenire muno agakwina riu cigo cia njira ri ngiririkana mutumia akinjira atiriri tamenya ni urabatara kinya riri kwaririo imuria kwaririo no toni ndikenda kona thina ucio ringi akinjira we urabatara waririo ni ndagitari ngimwira itakiri murwaru tukibicana akinjira tuthi witikie ndie ndirakwira atiriri ona ndi mutungatiri tugituane tui mandaririo ni ndagitari ucio mutumia ona ndari araginyira kajimba kumbe ni mohigireire gugucimba nigetha mamenye kiria kirakugia kinya ni amenyire ndi mundu wa marakara ngigimuro no wothe wanjira niguo no nie ndisa akinjira nduri sawa we uko na shida ndirakwira ndanengerirwo ndawa cia mweri umwe na ndariria kamera-ini na ndiye guthi therapy ni kuguruka kana ki ni ndanengerwo ndawa icio ndacinywa mweri ndakwira Castro meciria makwa macenjirie magituika fresh kinyagira mutumia ma Ngai ni urandeithirie toni ndi ndakona thina ungi toriku toyo nuna thina ucio ndari naguo ndakwira Muhia ni gwe naguo na Muhia ni mundu arakaragio ni kaundu hatari no iwe erania muruti wa wira kiundu he mwanake wakoragwo hau amwira kiundu kinya ngamwira nie ndukananegenia muruti wa wira ndiha na mundu ndiagirirwo kwiitikira marakara maya Muhia enamo na matuhu maya areheirwo ni amokite
na morito ma nyumba yake tondu makiuikaine ni matiganite maundu macio akuania ri ni maiki na mundu gutigo ni mutumia mundu ni koragwo na ihinda irito muno turamenyerete kurugiro irio kuheo guo gwikwa maundu ni urona arafu social media ni yamenya ni mutiganite ni ngaiga atiriri ngithio kurikia ni agireiro eitikire na ni ndiramukua no rito tondu ni njura ndiramutigite eitikire tu kana ucio mekuwi makimwaririe toni no nyende Muhia agire ona no nyende ngona tutwaranite nake handu no nyende nyone ona kiundu kiu kirio kuo ari mararumana ri magaconoka toni ni njui kiragia mundu uriku kuu ne nguga atiriri njoke haria riu nigetha turikie ahonoka Thursday Friday ahurira thimu no ngenda kinya ngonia haha ngimwira ndikigongo niyo ndikoragwo kigongona-ini ndarikia ri ngimwira ni nguguthukaga Joska koguo ni ngiuma Joska ri ni gutukire ngeingira kesa yari rwai ndi ndatigite thimu ino muci niyo ahurire ahura ri nanga ndikiri nayo undu ndari neno ri nie ndi hau mathabahu-ini o uria mundu oyaga thimu ri he kuhingura uguo ri he ndakorire Muhia akiaria ngiuga gwathie atia na nuona nitubangite nitugwika video niyo Friday dionekanaga koguo video nitungiamekire Saturday uguo endaga riu nie ri ria ndonire ga video ri ndaumire ta mundu wathie bata ngeingira ngari-ini ngigathikiriria ngikora mundu raiga atiriri ndaiganga ndikuinuka ngurara office ndanarara office ni tondu wa maundu maya tondu ona nakinjira ndaire office ndinainuka umuthi ndiraigua kuinuka ngurara office koguo ndararira nyundu wa maundu macio ona hindi ona hindi ateire safi akomete office maita maingi muno ndiwe kana nionire safi koguo ni atie kuiganania andu na kuonia andu ati ni ararira aiguira otha ni etikire ena thina ni etikire maundu maria mothe twaritie ri ni uracokire guthukia maundu mariku maundu maya tondu Friday ni ndona kanyamu kau ri ni tungiracokire kwaria tungiraririe twirane atia ti undu ngiraririe tondu ni aria na iga kwina maundu arenda kwaria Muhia ni ndenda ku understand uri ohana na nigukwirira kamera-ini ino ugu uwi tia kwenda kuonia andu kwina undu ati nigetha ati kuria nguthie ati andu mamene kana mone hana ni ndenda Muhia arie wone gutire kindu Muhia angiaria na kwaria matuhu nari noigwa nie nona thimu-ini ino yakwa witikie ndie ndi muthuri ni audi ira ndanatumiro haha cia Muhia akihura kinya ni andu meja ni nyingi muno ngai ro tura modi ndamunengere ona imwe na ingi munengera uguo kinyarite cia nyumba yakwa ni kumaka angimaka nona angimaka muno message iria atumagira mundu uguo cia kuhura niyo kinya channel ici ciothe kinya iriku nie ni njui gutie channel atahurite thimu akiaria uru wakwa anahura kinya channel-ini ingi ndi hau mundu akaigira nduthikiriria mundu waku tondu Muhia arenda ndige guthie kuria amonia uru wakwa we akorwo niwe mwega koguo ri maundu maya kuanitie ni maiki na ni ukorwo ni nguthie ri thie na thayo ukorwo ni ngumutiga ri ndimutige na thayo na ni arute ndeto ciakwa kanua ambe aria ici araugire hatie na thina ukorwo ngai abangite ni Muhia ukangwithia ni ngwitikira ukorwo wira uria ndutite ngai ndekuona hathara ndanathie ndanendia indo ciakwa ngathie ngatwara ndumiriri ndanendia indo ciakwa ngatigo itari kindu mwana wakwa akaguthie cukuru ndumiriri ngai ikinye angikorwo ni Muhia bangite ka akorwo ngai igite ngani no ni Muhia ndirenda arie na ndakage kwaria na arute ndeto ciakwa kanua amenye kinya kuria muthenya wa ira kurathietwo na andu a channel icio othe marari ku kaundu gothe araririe ndinako kaundu gothe aragwetirie uguo ka message ndinako kaundu aragwetire kaudio ndinako riu ku araugaga muthenya wa ira umuthi ni Sunday ira Saturday riu na ku araugaga Maina ni mumui Maina hana kana ciathire cikurukire reke ngwire tungigia thu nawe
hindi ciothe wanyona wonaga ngigwiciria uru wona ngiaria na mundu wonaga ta turaria ondeto ciaku nie ni gwenda kumwira atiri na ndarikia aigue free na ndukarie na marakara nie ndie na marakara no nie ni ndiramwihoya arie muthikiririe wa Kenya makire muhoye kwaria no matuhu tondu ni tutire na maundu mau mathei ni tuhitaneirie tiga maundu mariku na ni ndie mundu njirite channel no gwa ranjirire ati kwina andu me diaspora ndimerite mahingure ngurubu ya kumuhoera akue Muhia ni amenyage maundu maria araria andu acio araiga maramuhoera akue ri ndio mamuteithĩtie gwaka studio yo kai andu acio mari akigua atia Maina kariu ngumwira hingura ngurubu tuhoere castor akue ndeto ta icio ti ndeto njega na nĩ ndeto hatari aigua arute ndeto cia kwa kanua niĩ ndĩ na ndeto ciake na niĩ ndaigatherie tondu riri tondu nituraninite uhoro twarikia kuruta video ri na niĩ ndiamuhurite uguo araria acoka yathiururuka amwe manengere mbia nigetha maposti angiamera ndeto cio guruki tondu ndeto ingikinya o acio maraposti ni maranjira ona amwe mandikanire message no ndiraciona makanjira nona mundu waku nona kuguo ri ukurwa reciria ekunyagia ndeto ciakwa nigetha thire ri Muhia nie ndingithira ni thiete thogora nawe channel yaku ri ndiguthira tondu ni uthiete thogora nona kile turabatara ni tuheane gitio tondu korwo ndanaria nie ndingiaria ndigite ndeto icio ndikwaria and Yake nie ni mweshimu onge ndio ni uramuhonjire uramwikire interview ndio ni kumarari na muheshimu ucio araria wega muno horo wakwa na Muhia nona mundu na Ngai arathime muheshimu ucio ni ndiramuonire ka clip kau kugo nie ngirikia njuge nie ndie na uru nake ngumwendera wega ndie mundu ndirera aikare gwake na ndie ndirera mundu aume gwake wenda guikara ikara wenda kuma we niwe wina right ya gwicagurira kuri okwenda na nie ndie mundu njirite na nyamu icio arapostire tondu ni akiri na andu aria mara aposti kindu maragioka hau kunuma ri amwe ni amwe bauga kunuma na wandu aria manyendete ri moka kwaria wega wakwa ri ni atige ku delete message icio akareka cikare roha ndaragikira hau nigetha huru no ndungikimeno ni andu othe ni atige kweheria message icio akareka cikare roha ikare hau koguo nie ndio no ndungikuma umuthi gwaria wa Muhia no ni no nyende ario gwarenda kwaria na to ni arahonokire ri mundu ugo ndwendaga gwika athie kuga anga ndironire anga ndirariirio anga anaririo maita maigana ni maigana nie ndana mwariria tiga njira eno nigatuma tuhitanie tiga njira eno nigagute tiga njira eno no ite mucii uguo no gwaiga ati kamuhari ndirathomire karanjariria kakirite mandiko mara mothe twana thoma ku gutiriria ndiko na rimwe riana mwariria kau niko karamwariria ti karamwira atige kwaria hindi iria aramenya ni atiga ekira andu gitension gitari kiega kia Reverend Maina koguo nie nguga Mbara itu nake tinene no no yaramenene hia na riu ri to ni aragithukire nturigite ni tukwaria ri wiki thinde agithira umuthi tutiaririe Wednesday Thursday akihonoka Friday akihura tubangite guthi gwika show Saturday muthenya waira ndiamwirite gwe Friday ndare mori ni ngukwira tona no twikeru rucio nuguo ni aroi na andu aria othe marari hau uguo niguo turatiganeire katiguo riu wagicoka wathi wagikira maundu mangi atia no nie ni njui ndauma studio ya Muhia ateithikite nani uria ndauma ri ukorwo he kindu Ngai andeithia kuhitukira Muhia ri Ngai arathime Muhia nani ukorwo he kindu ateithika kuma hari ni ri ona ukorwo arenda kuonia andu hatire ri nie ngigwikira maundu maria mekikite uguo ri nie Ngai urotura moyo ni ndumite Muhia ateithike na nie castor mundu anginjira ni arenda guguteithia nie ndire uiru no igua na tigage marakara ati kinya kindu ta laptop tablet ni nyamu igire twagurirwo hau cia guthomaga ni mundu tablet iyo yatumite twende kuhitania aguriro yake na aguriro yakwa riu na njira yakwa ndiagirwo kuma studio riu ngarigwa atiri studio ri githomago igire na kwina yaku niyo ya studio yakwa ithe ndiaguriro hunjagie nayo kiu ni kindu gya kuhitaniria tablet kinya ngimwira ehe ni unguaga eno ndiratiga aikijiraza mundu ucio angikaigua
angĩ ndĩrĩ gũkũ nĩakanegena ngĩmwĩra atĩrĩ mwĩre atĩrĩrĩ ahũrĩre atwĩre atĩrĩrĩ yaku nĩ ĩrĩkũ na yakwa nĩ ĩrĩkũ kana ciragũrĩtwo cicia stu Muhia nĩarakaraga nĩ kaũndũ hatarĩ kaũndũ kanini gatena njĩra nũona tarĩu twarĩkia kwaria kĩrĩa kĩratũmire ningĩ acoke kũrakara rĩ ndinamenya nĩkĩ nũona gũkorwo andũ nĩ maima channel-inĩ yaku kwĩna andũ angĩ Ngai akũharĩrĩirie bũrũri ũyũ kwĩna andũ mamirioni na mamirioni matarĩ maigua rĩtwa rĩa Muhia na nĩ metereire no magoka channel-inĩ ĩyo thaa icio ona njũĩkaine ũguo kwĩna andũ matarĩ maigua Reverend Maina wa OTC na nĩ Agĩkũyũ ũigua mangĩũria atĩ Maina wa OTC ekaga atĩa atarĩrio no kwĩna andũ aingĩ mũno ona ngĩthũkia andũ aya rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno metereire Maina wa OTC ngamahunjĩrie ngahingũre kanitha no gũtigĩtuĩka atĩ kanitha wa born again no nino nĩ channel ya mũndũ aca Ngai ndangĩtĩkĩra Ngai ũrĩa ndahoire nake he kĩgongona na mũgambo ma Ngai ndangĩtĩkĩra onokorwo office ĩyo kana nyũmba ĩyo studio ĩyo nĩ yakwaragĩrĩra andũ arĩa angĩ Ngai ndangĩtĩkĩra ũkũ nĩ yakwaragĩrĩra ndungata cia Ngai no rehe mũndũ hau oke arie ahane tara kũbĩba na nĩ maheni marĩa ũmũhete mũndũ ũcio angĩmenya ma ũrenda gũtiga mũndũ ũcio hatĩka-inĩ nĩkĩ koguo niĩ njuge ndiĩ na ũru nake enda kwaria nĩ arie ihinda rĩngĩ gakinya Ngai ende njoke gwake nĩ ngacoka na ndiĩ na ũru nĩ ndarĩkia we mararedi ukwendaga aca atire tukurikireria rĩu tũmire kinya ngũhingũrĩte kiugo haha inyuĩ na nyene mũĩ kũingĩra mũndũ rĩu kinya kiugo nĩ kĩorĩra tũgũthoma ici tondũ ndũmĩrĩri ndingĩhunjio thaa ici kũringana na ũrĩa ndĩrona nginya ũgĩthithina and it's so unfortunate taugo mwĩroreri waigua Prophet Maina akiuga twathire na tũkĩaria tũkĩgĩa na gĩikaro harĩa twagĩthire tũkĩgeria tu gũthondeka maũndũ maya na niĩ ndĩ very sure maũndũ maya nĩ mangĩrahotire gũthondekwo hatarĩ na kamera. I'm very sure of that and it's so unfortunate ati nĩ gũgũthiĩ ũguo ndeto ici mwarĩti na mũkarĩkia rĩ mũgacigua ningĩ nĩ cioka online ti ũndũ mwega na athuri mekarĩko rĩ ona to athuri mekarĩko na mũndũ rĩ mũbatie ndeto icio mũkarĩkĩria hau na niĩ no hoe Ngai hoere Muhia wa maingĩ thayũ tondũ twanaruta wĩra nake ndĩmũhoere thayũ na ndĩmũhoere Ngai amũhe ũgĩ nĩgetha hota kũdeal na andũ othe andũ arĩa maroka tondũ channel ici nĩ tũrehaga andũ aingĩ na no ũrehe mũndũ haha akũhe story cia mũndũ ũngĩ na niĩ na ũkĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tuoka haha twarĩrĩrie ndeto iria tũbatie kwaria rĩu ndeto icio cia mũndũ ũngĩ rĩ cioka atĩa haha koguo rĩ maũndũ macio nĩ tũbatie tũrore na inyuĩ mũhingagĩra comment section kurumana mutikarume Muhia mutikarume Prophet Maina wa OTC tafadhali rorai ũndũ ũyũ tari wanyu rorai weigh the thing the trendings and na inyuĩ mũhote gũtua atĩrĩrĩ na mũtigatuĩre mũndũ na ũru tondũ nĩ tũrabatara Muhia nĩ arabatara gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ Prophet Maina wa OTC nĩ arahunjĩria andũ nĩ arabatara ndũmĩrĩri iria Ngai aramũhe cibatie cikinyĩre andũ koguo rĩ tũngĩkinya handũ atĩ tũrahakana nĩ kũrathi maũndũ magoka rĩ ũmenye nĩ wĩra wa Ngai tũrathũkia tondũ Muhia no wa Ngai na Prophet no wa Ngai ithuothe tũrĩ a Ngai koguo rĩ tũtigathiĩ hau gũtua atareke ngwĩre ũkiuga atĩ andũ ndĩrona post imwe agĩkĩra Ngai atĩrĩrĩ andũ no mamwenjere iriku no Ngai nĩ akũmũthikathikĩra akiuga ũguo rĩ amenye onake kwĩ mũndũ enjeire ũngĩthikathikĩrwo nĩ Ngai ndagetue we nĩ wa Ngai niĩ ndĩ wa Saitani niĩ ndĩ wa Ngai okorwo nĩ ndĩkũhĩtĩirie rĩ na ndenda gũkũhũra rĩ we ũrenda ũguo ũhĩtĩirie Ngai wakwa kataragia Ngai wakwa katangĩndũĩrĩra koguo ona message tu tuingĩ twa gũpost jino no mũndũ ũragwetha kinya post kĩndũ nĩ ũmenyaga mũndũ ũrĩa arauga nona kaũndũ ta kau alafu inyuĩ mũcũgagĩrĩra ngũĩ inyuĩ muonaga andũ manyitana mũkona rĩu reke tũingĩre haha gatagatĩ ũcio ũkoragwo wĩra wa Saitani mwenyewe kwa ũguo rĩ wewe ta agent ya Saitani please tigaga kũhĩtithania andũ tondũ ũguo ũreka ũmũthĩ noguo ũgekwo rũciũ ona mũthenya wacio matũhĩtithanagia rĩ no ũgakinya ona ithuĩ tũngĩrwo twarie ciamwe ao rĩ nĩ kũmaka mangĩmaka ona maikarĩte hau no igua nĩ kũmaka mangĩmaka na andũ mamenye tutire andũ akumakio oro ũguo niĩ ndi mũndũ wa tũkũrekereria hau maandĩko maya kuoya tũtigekĩrwo ũhoro-inĩ wa Ngai bana maandĩko maya tũgathoma hĩndĩ ĩngĩ tuoka nĩ tũgũka rĩngĩ na rĩngĩ no tũtanathiĩ rĩ no nyende ũnengere mwĩroreri namba ya thimũ hena acio mũkoragwo mũthiĩte process
ya waka kigongona kia Ngai hena mundu abati kumenya mukinyite ha umerethere tukirikia nigetha na menya atiriri hara twanjirie kigongona gikiri kwanja kugura kieya kuri andu a diaspora mahingurire ngurubu kuma rira mahingurire ngurubu rita ria mbere mano ngurubu yo no itoire kugo kuri andu masupporta kigongona kiri ni atige kuga ati ni channel wangaki kuri andu ona jeherete kuo maugire wira ucio magatigirira ni wari na warika koguo aria muroete ndeto icio no ritu nie ndirari njarie na twacitheria wega na hau no gwithitura twethitura tondu ni na twethitura tondu wi muira ni turaritie nikio toka gutheria undu uriku namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 negwikiro hau uguo ungienda gutu support ni hindi turagura ite ni twina ite 600 turenda ite 1000 na 500 kimwe ni 3000 na 500 ungitugurira kimwe kana 2 kana 3 uria Ngai ukuhotithia ri Ngai ni ukurathima na mwike maundu mega ona iye Ngai amurathime na andu a Ngai muga support andu aya ni marutaga wira munene muno waigwa tugiro turi andu aya reke ngwire channel nyingi andu aya matire hago ni kwirutira to tajiro githi kuoya mutumia na guku Murangai nena thina ni bia cigana ngikuhe mutumia ucio ona gia kuria ndari nona agikuwa cio woyaga matire hagio ri na ni ndoka haha ri ndukandwikira advantage no njuge ni murutaga wira muritu muno na wafata muno na ni muritu ni murabatara kuria ni murabatara kunywa o andu aria mamwendete mamwirораgira ri ni mamu support nona tariu twerega tukirikiriria twerega guthii gwika rugano rwa airetu maroragirwo na guku Gatondu na thirikari irakiona uhoro ucio na marambiriria uthuthuria na riu mwanake ni aranyitirwo na riu ethiinie na aratwarana nginya kuria auraga muiretu ri kuria athire agite nginya furana ile amurutire na iburi agithia agitwarana nginya thimu agithia akionania kuria aikirie kioro koguo ri turutaga wira mwega murutaga wira mwega ta no noguo ndiroi ni ona ndionete aigwira haha haya ugezo rora video twirega gwikari tiano ino turekite ingi twirega gwikari ni twaragio horo wa ikuici na tukaiga andu memenyerere muno na mahoye muno na ni ndirahoya sande ithatu gwakwa ni gukite thigari muno na ni ngomba ku report tondu kuma hare ha DCI na mundu ngitwi handu cira-ini tukiaria ri ni rauga tu maundu tuingi muno ngagwetero CS DCI agaki hatiga korwo hengi he andu marahuthika haha nigetha ndeto ici giuka no ndungiri no kuri watho na we haria mungitwara uhoro uriku ucio tondu ni kuma ndeto ici cia jio kuma twagia cira twari haha the mark niguo nyonete borithi iroka igatinda hau ikathi mwena wa rugongo igaikuruka igoga gatagati nona mundu no kehu akurathio kihunjia na nie remeraga ne joy ni mutumiro ne joy ni mutumiro na we hau ikarathi oigwe kiugo kana okiuma ho igwa huriro thimu oigwe mucigo na maundu maritu muno to muthe mai maingi muno kinya centuru andu areke ngwire to kuhuro na njira no kwina kaundu karathi na mbere no ni wega kugia na mubango ri ti kugwa kiroho ni hakwa ni ndiroire ikinya ya kwamba guthi ku report maundu mariku tondu ndeto ile ndirona haha ri nie ndina bata na cira ndingithitanga mu no ndungiuka ri ni wega wakoragwo ni uribotete na roya waku agakorwo oi maundu mariku macio nigetha mangigoka ri ni tukamenya maimite hana na nikio ndingirekereria audio iria ciothe mundu ucio aritie no kugigakinya ati no kugie undu to cio ri ito cio nganeana message ni to cio nganeana oguo tu orothire ona akienda kihoto ona kigia ya go save moyo wake nona tondu ino ni thi mundu muratiga no kaigwa tikuga ati we muhunja ndungikua tikuga ati we muthigari ndungiurago tikuga we cifu ndungiurago bururi uyu urabatara wibange ndarikia na ndathi yes Maithori taguo wakiigwa na nguhopu riu kiria uguo uraria riu Muhia ni umureketie ngoro ni ona ni ndahoya na ndamwira ni uhoro ucio no wathira ngoro na ndiri na Muhia ndakurekera Ngai uro turamo ndani ni ndeto hau no ni agithia kirogota maundu mangi na gitoi
Ito ikani egari ni hema roho mathia makimwaragiria macio no maguthira thini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio arugame na muci wake ucoke ne hande na agie na thayu na athie kunene amen amen ndeto icio ti muragamo wa Castro Media Kikuyu Star na nginya Murori TV ndeto icio ni the side of the story ya mundu gwetwo prophet Maina wa OTC na angikorwo taringi na mundu wothe angigwa taringi undu ucio ndunamutwara wega you have a right of reply no ukeo haha taringi ukirunge handu taringi urona ta hathiete uru na nikio njugire ndikwendaga ohoro uyu urore direction iyo no mwiroreri ni undu wa maundu matiganite nginya kuria nenda-ini cia ukinyaniria na nie njuge ithuĩ tũrĩ andu a media ni turi katiba-ini na ndubatie kuhinyiririo ati ukorwo ukiweka rugano ati na ni rugano rutari na negativity ati no nginya consult mundu ucio ungi na nikio tweka rugano ruru tondu ndiraiguire twagwetwo kuria media-ini na tugagikirwo ati tutiambire kuria ohoro ucio ithu turehaga prophet Maina haha tondu ni tuwe ni ari ndumiriri na nikio tumurehaga tukamwetha riria maundu marathi ta marahinga maria aritie na riria maundu marathi ta marathuka tukamuria bururi tubatie kurora nako na nikio twamurehe guku muthenya wa umuthi video iyo ndakwira nduga comment hau kuruma mundu ndukarumane rora undu uyu tari waku we ukorwo ni wewe position iyo wone undu uyu ungisolve atia na tukahoya ati Ngai ni akuhe Reverend Maina wa OTC thayu na mundu ugwitwo Muhia wa maingi nigetha makorwo makiguana na andu acio mara play role iyo tondu ni njui hena andu marathirira in between makirehe information andu acio Ngai aromakania nigetha maundu makorwo na marore njira njega iria ibatie nie Getoti Castro nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.